Mbere na gũtũthikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Mso. Coka ikereka rĩngĩ rĩa kerĩ. Na tũtanathiĩ mũno ndĩmaririkanie rĩu twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook. Yes. Mũndũ no oke rĩu eyoagĩre ga space gake. Na acoke ambie gũshare iria twambĩtie kũina nĩguo arĩa othe agũshare makorwo mahota gũka online nĩguo rĩu mahote kũ follow Facebook live. Kabisa. Ĩni. Na asante sana mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Ngenia kana Shiro waku Bwasid, asante sana, unasema uko ndani. John Shike kwa mama Tarajio nawe nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Ndirangu Mechanic, asante. Thũ ya ngomo nawe nĩ ndakuona wĩna mĩtambo-inĩ mũno. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Joyce Kiarie wa Dadi, asante. Njeri wa Gathuri, mama wini ndakuona o rĩngĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo hamwe na mũndũ ũgwĩtwo wa Gaconi, asante sana. Msoko nu no ũrona kũu live. Itanariganĩrwo mũnene witũ nĩ akugĩte nĩ agũtũthikĩrĩria, nĩ athiĩ agĩtũthikagĩrĩria. Oh. Mwangi wa Gatoto. Wa David Mwangi wa Gatoto. Ĩ, Mr Mwangi. Mena Ngoni wa Thuita. Na Gĩcurio nake akugĩte ũmũthĩ nĩ arathikĩrĩria kĩgoco. Gĩcure no geithĩke. Ĩ. Nĩ kũrĩa banana Kana- Aca, aikaraga na gũkũ Mũrera. Oh. Ĩ. Gĩcure kĩgeithĩke harĩa ũkĩrĩ. Ĩ, nĩ ageithĩke. Na ngona Gavana Kahuho, ngona Wishman Kenyatta, ngona Peter wa Kĩgumo, ngona Patrick Mosh. By the way, Paul, over the December ndĩrarĩ na gũkũ Kĩgumo na ndĩrakora Kũrĩa Mũrang'a. Ĩ, na ndĩrakora mũtumia wĩtagwo wa Rose kana Njeri. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩrarĩ kũu hakuhĩ thikũ 5 rĩ, mũtumia ũcio ndahoragia kameme. Nginya ũtukũ. Etagwo wa Rose harĩa ũguo gatia-inĩ wahĩtũka makomboki. Nginya ũtukũ ndaiguaga, ndakũiguaga kũu rĩu. Nĩ kameme Ũtukũ, damu. Nĩ kameme damu, ageithĩke mũno na andũ othe a gatia-inĩ makomboki othe mageithĩke. Kabisa. Ĩĩ. Na no agĩthiĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sue wa Kuria. Nĩ ndageithĩka. Kuma kũrĩa Ruiru Dam, araiga Ruiru Dam tuko ndani sana. Na akaiga ageithĩrio guka na cũcũ wao Mr and Mrs David Chege Kanuri me Goshi na family yothe ya Kuria Komu me kũrĩa Ruiru Dam. Asante sana. Na ho nĩngũkũmenyithĩtie atĩ EPL Maskani rĩu nĩ ĩcokete. Rũmĩrĩra timu yaku ĩrĩa wendete kũhĩtũkĩra EPL Maskani thĩinĩ wa K24 Plus app. Na angĩkorwo ndũrĩ ũra download K24 Plus app, ingĩra thĩinĩ wa App Store kana Play Store ya thimũ yaku ũmĩ download ũmũthĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago wa EPL thĩinĩ wa EPL Maskani. Nĩ ũrĩmenyaga mbaũ ikĩingĩra, ũkarũmĩrĩra analysis ciothe nĩgetha ũkamenya nĩ timu ĩrĩkũ na ĩrĩkũ ũkũigĩrĩra. Download K24 Plus app ũrũmĩrĩre timu yaku thĩinĩ wa EPL Maskani. Na honga kũmenyithia no ũtwarĩrie kũgerera 20014 kana Kameme FM official kana Twitter Kameme at 101. Kabisa. No ũngĩ ũrona kũu gwa live? Nĩ ndona Winnie Mwangi, ngona Lois Kioia kauga this is great, niko ndani. Ngona Florence Mutonga anasema kondani pia, ngona Rachel Kariuki onake arauga ako tuned. Kabisa. Na rĩu ndĩrenda tũingĩre ikereka rĩngĩ rĩa kĩgoco na ngona timu ĩharĩirie kwĩharĩria ĩretwo Eden Encounter. Nĩguo? Encounter Eden. Kabisa. Twende kazi. Haya, ikigoco gĩa kameme kayo ka mũingĩ. Niĩ ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku. Mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Niĩ nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ĩĩ nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire. Rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Haya. Hallelujah. Ngai witũ. Gĩthiĩ ana rĩrĩa arũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa ma. Ena ruo rũingĩ ngoro Gĩthiĩ na maithori ma mwĩrĩ. Wehereria kĩnyũrũri kĩa mũiru we Peninau. Ĩmũhe mwana nĩ tondũ ũrĩ mwega. Gĩthiĩ nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Gĩthiĩ nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire. Rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ikĩgoco kĩmurutio haya. Gĩtiĩro tiĩro nĩ ibura ĩmwe thurĩre kũrĩa kwenda. Agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega. Ibura ĩmwe akĩambata agatũre kĩrĩma-inĩ. Kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Gĩthiĩ nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire. Gĩthiĩ Rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Kĩgongona-inĩ kĩama. Ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ. Mwehererie kĩnyũrũri kĩa mũiru we Penina. Gĩthiĩ Kĩmũhe mwana nĩ tondũ ũrĩ mwega. Gĩthiĩ nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire. Rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Mũthenya ũrĩa mũnene. Ndĩriragĩria Wĩ hakuhĩ gũkinya Jesũ acoke. Ũrĩa ndĩwĩranĩire ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa mwathani. Ĩni ndatũire ndĩmwĩraga. Wĩrire yo thamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩirie Nĩ ũndũ wa ũremi wanyu. Gĩitimũ ĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩige. Cheza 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 cheza. Ĩndĩtie mwathani wanyu ũrĩa. Ũtetĩkagia arĩa matetĩkagia maikio mwaki-inĩ, nao arĩa metĩkagia muoyo nĩ muoyo kĩũngano-inĩ kĩa Baba tũgatũũra. Ĩni ndĩtie mwathani wanyu ũrĩa. Ũtetĩkagia arĩa matetĩkagia maikio mwaki-inĩ, nao arĩa metĩkagia muoyo nĩ muoyo kĩũngano-inĩ kĩa Baba tũgatũũra. Ĩni ndatũire ndĩmwĩraga. Wĩrire yo thamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire nĩ ũndũ wa ũremi wanyu. Itimũ ĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Ngai witũ. Ĩni akora mũtumia. Gĩthiĩ agĩtaha maĩ, mwathani akĩmuoya maĩ ma kũnyua. Mũtumia akĩmwĩra Ĩti wĩ Mũyahudi na niĩ Mũsamaria ũkiuga atĩa? Ĩni ndatũire ndĩmwĩraga. Wĩrire yo thamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire ũndũ ũremi wanyu. Itimũ ĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Ĩni nĩ mwathani wanyu ũrĩa. Ĩni arĩa matetĩkagia maikio mwaki-inĩ, nao arĩa metĩkagia muoyo nĩ muoyo kĩũngano-inĩ kĩa Baba tũgatũũra. Ĩni ndatũire ndĩmwĩraga. Wĩrire yo thamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire nĩ ũndũ wa ũremi wanyu. Itimũ ĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Inua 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 inua. Wapi shangwe na vigelegele? Cheza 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 Yesu cheza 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 Yesu cheza. Hallelujah. ĩgatumatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Angĩkorwo ngoro yaku nĩ ĩraigua wega ambararia moko maku ũguo tũrũgĩre Ngai mũthikĩrĩria wa Kameme. Ĩni gũtirĩ ũtendete kwendwo Onawe nĩ wendete kwendwo orona niĩ nĩ nyendete kwendwo ni wendo wĩ cama kwĩ ũkĩ. Ngoro yakwa Ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatumatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Ĩni mũndũ akĩendwo nĩ akenaga Akĩendana nĩakenaga amu gũtirĩ ũtendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩ ũkĩ. Ngoro yakwa Ngoro yakwa nĩrakena Ĩni ngoro yakwa ngoro yakwa ĩgatumatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Nĩtũrũgĩre Ngai. Ai. Ruka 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 ruka. Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ. Gũtirĩ ũtendete kwendwo Onawe nĩ wendete kwendwo orona niĩ nĩ nyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩ ũkĩ. Ngoro yakwa Ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatumatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Niĩ ndĩinagĩra Ngai wakwa Ndĩinagĩra Ngai wakwa niĩ ndĩinagĩra Ngai wakwa Niĩ matukũ makwa mothe. Niĩ ngũrũgĩra Ngai wakwa Ngũrũgĩra Ngai wakwa niĩ ngũrũgĩra Ngai wakwa niĩ matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene niĩ matukũ makwa mothe. Ruga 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 ruga. Thikĩrĩria wa Ngai ũkamũike. Ngai wakwa nĩ kĩhoti Ngai wakwa nĩ kĩhoti Niĩ Ngai wakwa nĩ kĩhoti matukũ makwa mothe. Gũtũũra ndĩmũinagĩra Na niĩ Ngũtũũra ndĩmũinagĩra ngũtũũra ndĩmũinagĩra matukũ makwa mothe. Gũtũũra ndĩmũinagĩra Ngũtũũra ndĩmũinagĩra ngũtũũra ndĩmũinagĩra Niĩ matukũ makwa mothe. Gũtũũra ndĩmũinagĩra Ai. Ngũtũũra ndĩmũinagĩra ngũtũũra ndĩmũinagĩra niĩ matukũ makwa mothe. Nĩtũinĩre Ngai. Ai. Cheza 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 cheza. Malo malo, Yesu malo, malo malo, Yesu malo, malo malo, Yesu malo. Wapi vigelegele? Yesu wapi juu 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 sana. Yesu wapi Juu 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 sana Yesu wapi juu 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 sana. Haleluya. Nĩgũtũũgĩria watheru ũtukũ wa ũmũthĩ. Kĩgoco gĩa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũrathi nĩ warathirwo nĩ Isaya Akiuga nĩguo aciarwo mwana Ĩni ũnene wothe akorwo ciande-inĩ ciake ũmenyio akorwo kanua-inĩ gake tũine Jesũ. Ĩni rĩtwa kũigua ĩni Jesũ rũgano ũrĩa niĩ nyenda kũgana nĩ rwa tene nĩ rwerwo ro mũthenya. Aya. Kaĩ rĩtwa rĩa Jesũ rĩ rĩtwa rĩega atĩa? Aya. Hĩndĩ aciarwo ngairwo marĩtwa maingĩ Imanueli nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ ĩni nĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania Baba witũ wa tene na tene tũine Jesũ ĩni rĩtwa rĩrĩa nyenda kũigua Jesũ rwĩmbo rũrĩa nyenda kũina ĩni Jesũ rũgano rũrĩa niĩ nyenda kũgana nĩ rwa tene nĩ rwerwo ro mũthenya. Hĩndĩ aciarwo rutire marĩtwa maingĩ Imanueli nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ ĩni nĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania ĩni Baba witũ wa tene na tene tũine Jesũ ĩni rĩtwa rĩrĩa nyenda kũigua Jesũ rwĩmbo rũrĩa nyenda kũina ĩni Jesũ rũgano rũrĩa niĩ nyenda kũgana ĩni nĩ rwa tene nĩ rwerwo ro mũthenya tũine Jesũ ĩni rwĩmbo rũrĩa nyenda kũigua ĩni Jesũ rwĩmbo rũrĩa nyenda kũina ĩni Jesũ rũgano rũrĩa niĩ nyenda kũgana ĩni nĩ rwa tene nĩ rwerwo ro mũthenya. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania ĩni Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania ĩni Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania. Nĩtũrũgĩre Ngai. Ruka, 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 ruka. Nĩtugĩrĩrie Jesũ. Ĩni wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magegania ĩni wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magegania nawe wambarario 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 wĩ wa magegania wambarario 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 wĩ wa magegania ĩni twagũtĩa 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 wĩ wa magegania ĩni twagũtĩa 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 wĩ wa magegania. Nĩtwagũtĩa Jesũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Haya. Haya. Nawe wĩ mũtugi wĩ mũtugi wĩ mũtugi wĩ wa magegania ĩni wĩ mũtugi wĩ mũtugi ĩni wĩ mũtugi wĩ wa magegania Baba wĩ mũtugi wĩ mũtugi wĩ mũtugi wĩ wa magegania ĩni wĩ mũtugi wĩ mũtugi wĩ mũtugi wĩ wa magegania ĩ athuri moririo nĩ Jesũ ĩni nao makiuga nĩ mamwende ĩni athuri moririo nĩ Jesũ ĩni nao makiuga nĩ mamwende ĩni marũgarũge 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 marũgĩre Jesũ ĩni marũgarũge marũgarũge ĩni marũgarũge marũgĩre Jesũ ĩni ebuzunguka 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 ĩni ezunguka tena ebuzunguka ebuzunguka ĩni ebuzunguka zunguka tena. nyendete. Nao marũgarũge, ĩthiĩ marũgarũge, marũgĩre Jesũ. Ĩthiĩ marũgarũge, ĩthiĩ marũgarũge, marũgĩre Jesũ. Ũũ nĩguo ndĩinaga, ngĩinĩra mũthamaki, nĩ ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩgocaga. Tũrĩinagwo twakinya kũrĩa igũrũ. Haya, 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 haya. Hĩndĩ ciaku Ngai, Na niĩ ngĩkũgoca mũthamaki, hĩndĩ ũrĩa baba wĩkĩte, mawĩko makũgegania, igongona rĩrĩa ngũruta, rĩtĩkĩrĩke harĩ we, tondũ rĩtĩkĩrĩka, hingo ciothe nĩikũnyenda. Ĩĩ ũũ nĩguo ndĩinaga, Hallelujah. ngĩinĩra mũthamaki, ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Cheza, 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 cheza. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa Nairobi, Bwana wa Mombasa, Bwana wa Murang'a, na Bwana wa Nyeri, Bwana wa Nakuru, Bwana wa Kisumu, Bwana, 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 Lesa wa malesa, Lesa wa malesa, Lesa wa malesa, Lesa wa malesa, Lesa, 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 Lesa. Wapi vigelegele? Ngai nĩtũmenyete hinya waku, Jehova nĩtuonete ũhoti waku, Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩrio ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua, ĩndi we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ngai witũ. Iwe warĩ na Ngai werũ-inĩ, agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue, wĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, ĩwaragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua, ĩndi we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Haya, haya. Ĩthiĩrite rĩrĩa ndũcagũraga-ĩ, akorwo nĩ Bari tũmĩtungate, akorwo nĩ Jehova tũmũgoce, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua, ĩndi we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ĩkĩgoco kĩmũrutĩo kuma gũkũ DSM Place gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Haya, haya. Ĩndi nĩwe warĩ na Ngai werũ-inĩ, agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue, wĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua, Ĩtiwe nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ĩtiria inene rĩakuonire rĩkĩũra. Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha. Ĩmaragĩria ihiga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua. Ĩtiwe nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Cheza, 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 cheza. Tora mogosha o, tora mogosha Jesu, tora mogosha o, tora mogosha Jesu, tora mogosha o, tora mogosha Jesu. Wapi vigele? Kabisa na mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ na gurugu maũndũ makĩhana. Asante sana onawe ũratwandĩkĩra kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Wakara wa Kĩgumo Gacoco, Wini Mwangi, mũndũ ũgwĩtwo na arĩa othe mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa Kameme FM official, asante. Mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Shampoo kuma Marewa West, hata wewe nakuona unasema uko ndani sana, asante. Muturi wa Turaga KCV 982R niko tuned geithia jezi yothe ya Turaga, asante. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Wendani kuma Gĩthumo Kandara, loud and clear, asante sana. Kim Mwene Kabia Meti unasema uko tuned sana. Reverend Joseph Kefero mpenda Yesu, asante. Aris Chris ga Christopher na wene ndakuona mitambo-inĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Roja wa Nyama unasema well represented. Starehe Butchery Karatina, asante. Mũndũ ũgwĩtwo SK Ng'ang'a wa Wanjikũ original ona wene ndakuona. Peter Mboshe niko ndani ni Peter Mboche, asante sana. Aya nĩ arĩa maratwandĩkĩra kana nĩ arĩa maratwĩrorera live kũrĩa gwa Kameme FM official. Naho nĩ ngũkũmenyithĩtie ũhoro wa K24 Plus app nĩ ũndũ wa EPL maskani, na ngai kwĩra atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra timu yaku ĩrĩa wendete kũhetũkĩra EPL maskani thĩinĩ wa K24 Plus. Angĩkorwo ndũrĩ wa download K24 Plus, ingĩra thĩinĩ wa App Store kana Play Store ya thimũ yaku ũmĩ download ũmũthĩ na ndũkahĩtũkwo nĩ mwago wa EPL. Thĩinĩ wa EPL maskani nĩ ũrĩmenyaga bao ikĩingĩra, ũkarũmĩrĩra analysis yothe nĩgetha ũkamenya nĩ timu ĩrĩkũ ũkũigĩrĩra. Download K24 Plus ũrũmĩrĩre timu yaku thĩinĩ wa EPL maskani. Haron Lamsey ndakuona. Karaja Kevin Mbogwa kumari Muru Deya makutano tuned sana, Kigosho iko tu, asante. Macha wa Gĩtahi Kisii tuned no tũgĩthanirie mwena ũcio wa Gĩthii. Karaja Kevin Mbogwa ndani sana from Limuru, asante. Na arĩa othe mũratwĩrorera kũrĩa thĩinĩ wa Kameme FM official fan page. Aya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Hallelujah. Ikibamba sana, wapi nuru ya Yesu? Ngai Jesu nĩ mwega, akwendete ũũ, ndeithire igũrũ. Wani nawe. Mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgoca Ngai na kũmwambarania ũtukũ wa ũmũthĩ. Haleluya. Haya. Moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ, moko mega anyitĩte ngomĩrĩria, moko mega ma Mwathani, aiya moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ, moko mega nake anyitĩte ngomĩrĩria, moko mega ma Mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ. Haya. Ĩkaga kũgwa moko-inĩ mega ma Mwathani tondũ metha nyingĩ. Haya. Tugereke moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ, moko mega nake anyitĩte ngomĩrĩria, moko mega ma Mwathani, aiya na moko mega Ma Mwathani ndĩ moko-inĩ, moko mega nake anyitĩte ngomĩrĩria, moko mega ma Mwathani. Haya. Cheza, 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 cheza. Oyo. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai. Ũtaconoraga arĩa mamwĩhokaga. Ũyũ ti mwaganu, wamwĩhoka ndũgĩcaya. Wĩhokeku wake ti-itherũ nĩ wa kwĩhokwo. Nĩtuge nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai. Ũtaconoraga arĩa othe mamwĩhokaga. Enitayo. Ũyũ ti mwaganu, wamwĩhoka ndũgĩcaya. Wĩhokeku wake ti-itherũ nĩ wa kwĩhokwo. Ũyũ kũigua nĩ aiguaga wamwĩhoka. Ngai witũ. Ngakiuga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai. Ũtaconoraga arĩa othe mamwĩhokaga. Ũyũ ti mwaganu, wamwĩhoka ndũgĩcaya. Wĩhokeku wake ti-itherũ nĩ wa kwĩhokwo. Ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai. Ũtaconoraga arĩa othe mamwĩhokaga. Ũyũ ti mwaganu, wamwĩhoka ndũgĩcaya. Wĩhokeku wake ti-itherũ nĩ wa Ai, ai, kwĩhokwo. ai, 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 ai. Ĩni ũguo. Cheze ya Yesu. Cheza, Cheza, cheza. cheza, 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 Ai, cheza. ai, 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 ai. Cheza, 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 cheza. Wapi vigelegele na shangwe kwa Yesu? Inua, inua, Yes. inua, inua, Yes. inua, Yes. inua. Yes. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya. Ĩndĩ na ithuĩ tũtitũragio nĩ maũndũ. Aitwe Arĩa tuonaga na maitho, Ĩni arĩa thingu matũũraga, ĩni na nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. tugereke tũtitũragio nĩ maũndũ. Arĩa tuonaga na maitho, arĩa thingu matũũraga, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Ĩni na arĩa arwaru rĩu nĩ mauge. Ĩni arĩa atoria rĩu nĩ mauge. Ĩni arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩ no ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Aiya. Haya. Ĩni na ithuĩ tũtiumbũraga gũtira. Ithuĩ tũmbũraga tũrĩ ahotani, Ĩni tũtiumbũraga gũtira. Aiya ma. Twĩtĩkĩtie gũtooria. Ĩni arĩa arwaru rĩu nĩ mauge. Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Ĩ matu-inĩ no mene mene matu-inĩ. Matu-inĩ no mene mene matu-inĩ. Aiya matu-inĩ no mene mene matu-inĩ. Gũkauga kũu no mwĩnjo mũtheri. Maũndũ mothe nĩ Aya. Mene, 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 mene. Haya. Haya. Eni matu-inĩ tũgakenaga matu-inĩ. Matu-inĩ tũgakenaga Eni matu-inĩ. Ĩ matu-inĩ tũgakenaga matu-inĩ. Gauga kũu no mwĩnjo mũtheri. Maũndũ mothe nĩ Eni matu-inĩ no mene mene matu-inĩ. Matu-inĩ no mene mene matu-inĩ. Aiya matu-inĩ no mene mene matu-inĩ. Gauga kũu no mwĩnjo mũtheri. Maũndũ mothe nĩ Woka. Ruka, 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 ruka. Haya. Eni matu-inĩ tũgakekaga matu-inĩ. Matu-inĩ tũgakenaga matu-inĩ. Aiya matu-inĩ tũgakekaga matu-inĩ. Aiya kũu no mwĩnjo mũtheri. Maũndũ mothe nĩ Nakuo matu-inĩ no mene mene matu-inĩ. Matu-inĩ no mene mene matu-inĩ. Aiya matu-inĩ no mene mene matu-inĩ. Aiya kũu no mwĩnjo mũtheri. Maũndũ mothe nĩ Ai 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 ai. Eleve, Ũcio Ngai. eleve sensi. Eleve, eleve sensi. Eleve, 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 eleve. Jesus. Ah. Haya. Kabisa nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ, Kĩgoco Night Live. Asante sana ona kũrĩ we ũratwandĩkĩra kũgera 20014 ta mũndũ ũgwĩtwo Teacher Dan wa Utawala. Asante, well represented. Chonjo nĩkuo kũrĩa wa Facebook na mũndũ ũgwĩtwo Macha wa Gĩtahi Karanja Kevin Mbogwa Mũgambi Nehemia Gavana Kahuho, unasema uko ndani wa Karawaki Kigumo Gashosho. Asante. Mũndũ ũgwĩtwo Ann Muitaime unasema following, asante sana. Joroge James watching, asante. Winnie Mwangi, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua Juja Farm, ndakuona nawe. Pinches Shiko, asante. Mũndũ ũgwĩtwo Margaret Erija unasema Kĩgoco ikulead, geithia aini acio matongoretio nĩ Shadina Ere. Oh. DJ Haurerwa Margaret Erija, asante. Boniface Njuguna, nawe nĩ ndakuona. Blessed Vijikim, naona uko ndani unasema amen. Mũndũ ũgwĩtwo Winnie Mwangi, Alice Chris ga Christopher, nawe nĩ ndakuona, na Jane wa Josiah. Aya nĩ arĩa maratwĩrorera live kũrĩa gwa Kameme FM official, asante. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Joseph Kiberu mpenda Yesu nasema hapa ni kusifu mpaka na sweta, asante. Mchungaji Evans Kara, mchungaji Evans Waja, ona nĩ ndakuona, tune from Gatondo North Kairi, tũgeithanirie mwena ũcio wothe na Matara, asante. Moses Kang'ethe unasema sabasaba tuko ndani. Jogona Painter, asante. Mũndũ ũgwĩtwo Thomas Muthondu Kabura unasema amen, asante sana. Amwe na mũndũ ũgwĩtwo Peter Kamori Ruvia wa Wanjiru unasema uko Dimpo man, onawenda kuona Jane wa Josiah na angĩ aingĩ arĩa maratwandĩkĩra kũrĩa gwa Kameme FM official mwena wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo Mbura wa Thĩka, Thĩka yothe nĩ kĩgoco, asante. Mũndũ ũgwĩtwo Davis Mwangi hero niko well loved hadi tamati, Mungu mbele, tũgeithanirie mwena wa Othaya, asante sana. Ona mũndũ ũgwĩtwo Recho Kariva, ona we nĩndakuona from Warubaga, asante. Michael Boro Mebre na arĩa othe maratwandĩkĩra kũrĩa gwa Kameme FM official fan page, asante sana. Ona mũndũ ũgwĩtwo Peter Wangoigwa ũraiga kĩgoco mũrutio nĩ inyuĩ mũraiguĩka, asante sana. Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa, Ngai akĩra Joshua Jorodani ndamaringa Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩhande rũĩ gatagatĩ. Nacio ciana cianyu ingĩkamũũria Gĩti kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande mũkamĩra nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa mwakũrirwo ngombo-inĩ. Ĩti guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Cheza, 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 cheza. Chi, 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 chi. Ihinda rĩothe wĩ nyũmba thikĩrĩria, ihinda rĩothe wĩ wĩra-inĩ thikĩrĩria, ona rĩrĩa wĩ na arata thikĩrĩria, rĩrĩa wĩ na bamĩrĩ thikĩrĩria. Kameme Weekender. Sunday ĩno yũkĩte tarĩki 15 mweri ũyũ tũrĩ, Bishop Michael Wanderi nĩ arakũnyita ũgeni kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town mũthenya wa kũhoera andũ kĩrathimo kĩa mwaka mwerũ, ona gũkũmithia maroho marĩa mathiaga mbere ya andũ magekĩra ihingo na mĩgĩko na gũtũma andũ maritũhĩrwo nĩ maũndũ ona marĩa mahũthũ. Thimo 10 kamũhari ka 22. Kĩrathimo kĩa Ngai nĩkĩo kĩrehaga ũtonga na gũtirĩ kĩeha onganagĩrĩria nakĩo. Nĩ ũgoka tũhoerwo kĩrathimo gĩkĩ kĩa Ngai nĩguo gĩtwarane na ithuĩ mwaka ũyũ na mawĩra-inĩ maitũ mothe. Nĩ Sunday ĩno yũkĩte kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekender. Jumamothi ĩno mweri 14 mwaka wa 2023 kũrĩa Lakaskanda Miguera Ruaka nĩ ndumo nene mũno kĩrurumo-inĩ ya gũthũngũthia mwaka mwerũ na Samido. Gũkũ nĩ kũrũmanĩra, gũkundanĩra na gũthĩrĩrĩkia rwĩmbo mpaka che. Nyama choma na kuku bahati nĩ kwa ũingĩ na watukĩrwo ndũgathiĩ ũkĩhũrithagia ngeta kwĩna gwa gũkomia rwaru. Parking ĩigana stadium na security nĩ ta kwa DCI. O rĩngĩ nĩ ndumo kĩrurumo-inĩ na Samido Jumamothi ĩno mweri 14 Januari kũrĩa Lakaskanda Miguera Ruaka na kũingĩra no ĩrĩ mĩhehu. Lakaskanda Miguela, where nature meets Mugithi. Kameme Weekender. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ, thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. Nyambura, ĩno nĩ ngari ũcenjia magũrũ ũguo katuĩkire makanika mũndũ wĩra ũyũ ũngĩona atarutagwo nĩ makanika no akuonirie. Ni ndathire Jordan Driving School ngĩbundithio ũtereba, na to ũtereba tu, kũu nĩ ndabundithirio rĩrĩ basic motor vehicle maintenance. Hau niho ndamenyeire gũcenjia ngari ũiro, kũmĩrora maĩ, na makĩria mothe thiĩ ndwakĩona nginya ona ngari nĩ njũĩ gũcenjia magũrũ. Hĩ, na nĩwandeithia mũno tondũ ona niĩ nĩndĩrenda gwĩka driving. Ndũkĩgũthũke Jordan wĩyandĩkithie kwanza mena special offer. Jordan Driving School Thika. Tũcerere honge-inĩ citũ. Alisa Plaza, Thika, Kwame Nkrumah Street. Thika Makongeni Phase 4 kũng'ethanĩra na Madaraka Market. Thika Kiganjo Corner 1 Kiambu kũng'ethera Equity. Thimũ nĩ 0715 777 000 kana wandĩke kiugo Jordan kũrĩ 0715 777 000. Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Kwa wapenzi wote wa drama, usiwachwe nyuma huu mwaka mpya. Ungana nasi kwenye kipindi kipya cha Kiu kwenye Rembo TV. Kiu ni kipindi kimejaa siri, Sidhani kama ni vizuri nikiendelea kumficha ukweli. Usaliti, udanganyifu na kisasi kwenye kipindi kimoja cha kusisimua. Na hiyo sio sababu ya mimi kuangamiza ndoto zangu ili niolewe na ndugu yako. Kiu ya kisasi sumu, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2 kamili kwenye Rembo TV. Lipia subscription yako leo upate upgrade ya bouquet ya juu na utazame Kiu pamoja na vipindi vingine kwenye Star Times. Furahia maisha ya kidijitali. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkahĩtũkwo nĩ nditimũrano ici, timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Haiya, Mrs. Kĩbugi, nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ wakuua mabuku maingĩ ũũ? Katarĩ homework. Wũi maĩ. Tamaka maya nĩ mabuku ma homework ya gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya. Wũi, mathaa nĩ mathira, rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigũgũthekerera tondũ onaniĩ ndĩna thĩna ta ũcio. Tene rĩ, kũmark na kũheana homework rĩ, warĩ wĩra mũritũ biũ na ndwathiraga, ũkĩrĩkia ũyũ ũngĩ ũkaingĩra. No rĩu wĩna Mwalimu Plus Learning Management System, mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa mathomithio. Oho Mwalimu Plus ĩteithagia kũmark na kũgrade homework, na makĩria ma ũguo thukuru ũkaheo tablet na software, ũguo mũtigũtinda mũkĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri, nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality, CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. No tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana ũke wĩyandĩkithie na njĩra ya gũtũcerera Cascade Plaza, Thika. Tũgũtue njorua. Ngathĩti ya PD, People Daily, nĩ ngathĩti ĩkũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550*4# wamũkĩre ngathĩti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ download app o yothe. Hũra *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Ceceni ya Kemerera, ceceni thuranire, ceceni ĩtongoretie, ceceni ya magegania. Haya Kameme, haya kayo kamũingĩ, Kameme, yeah. Haya kayo kamũingĩ. Asante. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ, ngetwo Paul the producer. Na niĩ ngetwo Mũthoni wa digital. Ĩ Paul, nĩ ũigua rugarĩ ũcio? We, gũkũ kwahiũha ĩ. Mũndũ araina nginya rĩu ũkaigua ĩ we rĩu nĩ ũkinyire. Na andũ aya maretwo Encounter Eden. Encounter Eden, yani ũkaigua you have encountered. Matiranoga. Na matiranoga, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa rĩu ona ni ndathiĩ kũnoga ngona arĩa angĩkorwo arĩa maraina matiranoga rĩ, ũkagĩa morale. Ũkagĩa morale wa kũrũga. Ĩ, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Na asante, ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, ona inyuĩ mũratũthikĩrĩria. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Irene Roko aramenyithia rĩo mĩtambo-inĩ, kairĩtu ka Mwangi, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Joe editor hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Joyce Kiarie wadadi, asante Joe editor, ndakuona o rĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kamso, Miriam Kamso, nawe nĩ ndakuona, hamwe na mũndũ ũgwĩtwo na arĩa na angĩ aingĩ arĩa mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014. Gũkũ nĩ kwagĩra. Nĩ rĩu nĩ kwacangarara. Kwambini mũndũ ũgwĩtwo Cũrũ oke. Gũtiuma kwega. Gũkũ nyitanĩte kidogo. Tũtikuonaga mboni. Asante sana, Nice Chebi. Rĩu ndĩrenda kũnyita na by the way itananyita ndungata ya Ngai ũgeni rĩ, I'm sorry. Tamba ũtũmenyithie ngathĩti ya PD ũrabatara gwĩka atĩa. Ĩĩ rĩu mũthikĩrĩria no ũhote kwamũkĩra ngathĩti ya PD thimũ-inĩ yaku. Ũgakoragwo ũkĩrora ũteti, biacara, ũgakorwo ũkĩona ona ũgakorwo ũkĩona maũndũ maingĩ ũrĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, na ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩguo ũmĩamũkĩre thimũ-inĩ yaku, ũkũhũra star 550 star 4 hash, star 550 star 4 hash. Ũyũ nĩ ũtungata ũrehetwo kũrĩ we nĩ kambuni ya Safaricom tũnyitanĩire na Media Max. Yes. PD setting the standards for the nation. Kabisa. Asante sana na karibu sana ndungata ya Ngai Bishop Pipi Ngure. Wow, thengi muno Paulo. Mwathani nĩ mwega na mũthĩ kĩgoco nĩ kĩarũra mũno. Mũthĩ rĩ? He, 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 he. Ngai nĩ ekĩte wega. Ona kũrĩa Gĩthũrai 45 rĩ, hena andũ maranjĩra mathikĩrĩirie kameme kau ka mũingĩ na kĩgoco gĩa kameme. Na amwe ao arĩa ingĩamba gũtambũra mũno metagwo a kanitha wa atũmwo. Kanitha wa atũmwo. Na mũtumia wa mũtungatĩri wa kanitha etagwo Lucy. Anjĩra atĩ no kameme mathikĩrĩirie. Na ũngĩona andũ acio a kanitha wa atũmwo magĩtũthikĩrĩria, hena ũndũ ũrekĩka. Nĩguo. Koguo Ngai aromarathima na meke maũndũ mega. Nĩguo. Na rĩu njoke ngeithie mũthikĩrĩria wa kameme wothe kũrĩa guothe arĩ. Na andũ angĩ maratũthikĩrĩria me kũrĩa Heni, kina chairman Mr. Mugo, na family yothe ya mũthee gwĩtwo ithe wa Bita. By the way, mũthuri ũcio nĩ aratũtigire. Na Ngai Pole, ahorerie pole. ngoro cia andũ othe a kanitha wa AIC Heni, na ngoro cia andũ othe itũra rĩa Heni rĩothe na Gĩthabai yothe. Ngai aromekĩra hinya na akĩmatũrie wega-inĩ wake. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũhoera kinya mũndũ ũngĩ twathomaga nake nĩ mũthuri wĩtagwo John Kagia. John Kagia nĩ baba wao ũcio. Rĩu John Kagia na andũ arĩa a bamĩrĩ yao yothe, Ngai witũ amahe thayũ na amahe gũkirĩrĩria rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen. Na rĩu ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa athiĩte na mbere gũtũrathima. Mwaka no mwerũ, twĩ thĩinĩ wa mweri 13 na ũmũthĩ tũgũtiga twarũgia. Twarũgia 14. Tũthiĩ nuthu ya nuthu ya mweri. Na tũgacokeria Ngai ngatho. Na rĩu tũgũthoma maandĩko ma Ngai, na nĩgetha matũtware thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Amen. Na arĩa angĩ othe itanahota kũgweta, ona mũtumia wakwa na ciana ciakwa, arĩa itanahota kũgweta, Ngai amarathime. Hena andũ angĩ nao mathikagĩrĩria kameme me kũrĩa bũrũri wa Amerika, akina Mercy Kamam na akina Mary Kang'ethe, othe na Lucy Gatua, Ngai witũ aromarathima na meke wega. Rĩu ndigũkĩenda kũrĩa mahinda, ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Mwathani. Haiya, andũ ti aingĩ mũno haha marathikĩrĩria, maranjĩra ũrĩa mathikĩrĩirie. Kinya mũndũ ũgwĩtwo Teacher June. Mwarimũ June wa kũrĩa thukuru ĩtagwo Jackridge, kũrĩa ciana ciakwa ithomagĩra harĩa Membley, aratwĩra atĩ athikĩrĩrie kĩgoco. Ngai arorathima Teacher June na akĩmwĩke maũndũ mega. Amen. Rĩu tũgũthoma ciugo cia Mwathani nĩgetha citũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthoni nĩ ekũririkanagia atĩrĩrĩ, ciugo twathomire last week, atĩ ũhoro wa nyota. Nyota ũrĩa mũndũ akoragwo naguo, na kũhũta kũrĩa mũndũ ahũtaga. Na rĩu rĩ, ngacokeria Ngai ngatho ĩ, tondũ ona he kiugo kĩngĩ Mwathani akoretwo akĩnjarĩria, atĩ andũ arĩa othe makũmenaga meciragia atĩ Ngai nĩ akũmenete tondũ nĩ makũmenete. Andũ arĩa othe matakwaragĩria meciragia Ngai ndakwaragĩria tondũ matikwaragĩria. Hena andũ angĩ matagũceragĩra, mageciragia Ngai ndagũceragĩra. Kwĩna andũ angĩ matangĩkũhe kĩndũ, mageciria Ngai ndangĩkũhe. Ona nĩ maugaga mũndũ ũcio ma ndĩmũmenete, ndĩmũmenete mũno. No ma nĩ atĩrĩrĩ, ona ũngĩmena mũndũ, Ngai ndangĩmũmena tondũ nĩ mũthũire. Koguo rũmena rwaku rũtingĩgiria Ngai anyende. Aca. Ona aya matwendagĩria guoya gũkũ. Aca. Ona mũndũ akũmena, areciria atĩ Ngai nĩ agũthũire. Koguo ona mũndũ agĩkwĩra nĩ ũkũharũrũka, ndũngĩharũrũka tondũ nĩ auga. Tondũ nĩ auga. Ndũngĩharũrũka. Aca, aca, acio nĩ andũ maragia. Na mĩario ya andũ tiyo ya Ngai. Ngai nĩwe ũkoragwo na kiugo kĩa mũico. Amen. Na kiugo kĩa mũico kĩa mũndũ kĩna Ngai. Amen. Ĩĩ, ũrĩa ũkwĩraga atĩ nĩ tũkuonana. Ĩĩ, ngũgũthiĩra thikũ 40. Nĩ kwĩna andũ mathiagĩra andũ. Nginya thikũ Ĩĩ, 40 ũgĩakamwĩra ngũgũthira Mombatha tiga rĩu na haha ũguo hanyu. Nĩ tũgũkuona. Ngũgũthira Tanzania. Koguo nĩ tũgũkuona yao ndĩramakania. Aca, ti tondũ nĩ magũthũire, Ngai nĩ agũthũire, no. Oh. Ngai ndahana ta mũndũ. Ĩĩ, Ngai ndahana mũndũ. Rĩu kwenda kwĩra mũthikĩria wa Kameme atĩrĩrĩ, we wĩhe hinya, tigana na mĩario ya andũ ĩrĩa makwaragĩria. Amen. Tigana na maũndũ marĩa andũ maragia ũhoro waku. Macio timo Ngai aragia, macio nĩ ma andũ, no kwĩna ũrĩa Ngai nake aragia. Wow. Hallelujah. Amen. Rĩu tũgũthoma maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Nehemiah chapter number 9 kana Nehemiah 9, tũthome kuma kamũhari ga ikũmi na ga 19. Na no twambĩrĩrie 19. Yes, chapter number 9 verse 19 ĩrauga atĩrĩrĩ, ti itherũ we tondũ wa tha ciaku cingĩhĩte mũno ndwatiganire nao werũ-inĩ, gĩtugĩ kĩu gĩa itu gĩa kũmatongoria na njĩra gĩtieherire na igũrũ rĩao mũthenya, ona kana gĩtugĩ kĩa mwaki gĩa kũmon-, sorry, ona kana gĩtugĩ kĩa mwaki gĩa kũmamũrĩkĩra njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgera gĩkĩehera harĩo ũtukũ. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani, ndahoya ciugo ici citũrathime, citwarĩrie, nĩgetha mũndũ ũmwe atuĩke mũrathime ũtukũ wa ũmũthĩ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, amen. Amen. Rĩu haha harangenia tondũ rĩrĩ Paũlũ hararia ũhoro wa werũ-inĩ, na tondũ Mũthoni nĩ andĩkaga maũndũ marĩa tũraria haha rĩ, Mũthoni nĩ ndĩũka kwaria ũhoro wa mawerũ 9 marĩa mũndũ ageragĩra. Mawerũ 9. Mawerũ 9. Tondũ rĩrĩa mũndũ tũraria ũhoro wa werũ, werũ-inĩ nĩ hĩndĩ ya mũndũ akora e wika. Okay? Hĩndĩ ĩrĩa wekora gũtirĩ mũndũ thutha waku, gũtirĩ mũndũ mbere, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwarĩria, wekora tu wĩ werũ-inĩ. Werũ-inĩ nĩ harĩa mũndũ akinyaga akaga gĩa kũrĩa. Werũ-inĩ ũgakinya wĩra ũgathira. Werũ-inĩ ũgakinya ũkahara, gũkaga mũndũ ũngĩgwĩtĩka. Mawerũ nĩ makinyaga tondũ mũndũ akinyaga handũ agakuĩrwo nĩ mũthuri, akaingĩra werũ-inĩ atarerĩgĩrĩire, agetwo kĩ mũtumia wa ndigwa, na magũkakia mũthenya ũmwe. Iraretagwo mũtumia wĩna mũthuri, no gũgakĩa agetwo wa ndigwa. Okay? Akaingĩra werũ-inĩ ũcio. Okay? Kwĩna ciana ikoragwo na nyina na ithe, no na magwakinya mũthenya ũmwe atĩ mũndũ ũcio ndarĩ nyina na ithe, akaingĩra werũ-inĩ. Okay? Nĩ kũrĩ mawerũ maingĩ mũndũ ageragĩra. O hihi rĩngĩ mũndũ agakomba rũni, kĩũndũ gĩgoka na ma gĩgagũtonya werũ-inĩ. Ũgakorwo nĩ watahwo na ndũrĩ ũrarĩkia kũrĩha thirĩ, ũgakorwo rĩu wĩ werũ-inĩ wa mathirĩ, yani hatirĩ na ũndũ mwega ũrona, na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkaĩra, ũngĩkaĩra, gũtirĩ mũndũ wĩ hakuhĩ nawe. Ũcio nĩguo werũ ndĩrenda kwaria ũhoro waguo. Na werũ ũyũ rĩ, mũndũ nĩ akoragĩrĩra nĩ akaya gũkaga mũndũ wa kũmwĩtĩka. Werũ-inĩ ũyũ rĩ, nĩ gũkoragwo hĩndĩ ĩngĩ mũndũ akahũta gũkaga mũndũ ũngĩmũhe irio werũ-inĩ. Na niĩ Paũlũ ndanaingĩra werũ-inĩ, na njĩra mũthikĩria wa Kameme, nĩ kũrĩ werũ kinya ningĩ wa gwĩtwara, ũgekora nĩwe wetwarire werũ-inĩ. Ũgetwarĩrĩria. Ũgetwara werũ-inĩ. Na njĩra mũndũ atĩrĩrĩ, werũ-inĩ ũrĩa mũndũ etwaraga nowe ũcokaga akeruta. Agwĩtwara. Agwĩtwara. No kwĩna ũngĩ ta ũrĩa Roho Mũtheru oire Jesu akĩmũtwara werũ-inĩ. Werũ-inĩ ũcio Roho Mũtheru atwaraga mũndũ rĩ, nowe ũgacoka akũrute. O ũcio wagũtwarire. Ũguo nĩ kuga nĩ wega gwĩthuthuria werũ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, hihi nĩwe wetwarire ĩ, kana nĩ gũtwarwo nĩ Roho. Kana nĩ gũtwarwo nĩ Roho. Okay? Rĩu Bible akiuga atĩrĩrĩ haha wega, ti itherũ tondũ watha ciaku ũrĩa cingĩhĩte mũno ndwatiganire nao me kũu werũ-inĩ. Ngai arogocwo. Amen. Ĩ kumbe Paũlũ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkoragwo werũ-inĩ, werũ-inĩ wa mathĩna, werũ-inĩ wa mũtũrĩre. No Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, ti itherũ tondũ wa ũrĩa tha ciaku cingĩhĩte mũno. Na nyambe ndũgame hau njĩra mũthikĩria wa Kameme, nĩ kũrĩ handũ tha itigarĩrĩire. Hallelujah. Amen. Harĩ Ngai witũ Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa tha ciake ũrĩa cingĩhĩte mũno. Ũguo nĩ kuga andũ aya tiga nĩ tha cia Ngai matingĩahotanire. Tũraria ũhoro wa andũ a Isiraeli rĩrĩa matũrire werũ-inĩ, tiga nĩ tha cia Ngai, tondũ nĩ mehagĩria Ngai mũno, no Ngai akamaiguĩra tha. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona he hĩndĩ manegenete mũno makera Musa, Musa, kũrĩa Egypt rĩ, nĩ hĩndĩ nĩ mbĩrĩra gũtarĩ. Nĩ mbĩrĩra gũtarĩ. Kau tangĩarĩkire tũkuĩre kuo. Watũrehire gũkũ werũ-inĩ twĩke atĩa? Andũ aya nĩ makinyaga handũ makanegena na makanegenia kinya Ngai wao. Maga irio makanegena. Maga maĩ makanegena. Njĩra ya maturĩra makanegena. No Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa tha cia Ngai ciarĩ nyingĩ ũguo rĩ, Ngai ndatiganire nao me kũu werũ-inĩ. Njĩra mũthikĩria wa Kameme ũtukũ wa ũmũthĩ Paũlũ, atĩ kwĩna tha cia Ngai na kwĩna handũ tha itigarĩrĩire. Guoko-inĩ kwa Ngai kana ũthiũ-inĩ wa Ngai kwĩna tha nyingĩ mũno. Bible ĩrauga atĩ Ngai ndamatiganĩirie nĩ ũndũ wa tha ciake ũrĩa ciaingĩhĩte. Maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ tha cia Ngai cirokaga kwerũha oro rũcinĩ, oro rũcinĩ. Na nĩkĩo Bible thĩinĩ wa macakaya ma Jeremia yugaga atĩrĩ, chapter number 3, yugaga atĩrĩrĩ, tiga nĩ tha ciaku rĩ, nĩkĩo tũtaninĩtwo biũ. Tiga nĩ tha tũngĩrĩa thiru. Ona mwaka ũcio ũrahĩtũkire, tiga nĩ tha cia Ngai nĩ tũngĩrathirire. Ona tiga nĩ tha cia Ngai andũ aingĩ matingĩrĩ wĩra. Tiga nĩ tha. Tiga nĩ tha cia Ngai andũ aingĩ matingĩrĩ marahona. No Ngai nĩ amahonetie nĩ ũndũ wa tha, ti tondũ wa ciĩko ciao, nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Angĩ makona wĩra, angĩ makagĩa ciana nĩ ũndũ wa tha. Ngai akarora mũndũ akona mũndũ nĩ ngũmũhe mwana, akamũiguĩra tha akamũhe, ti tondũ wa ũrĩa ekĩte ciĩko njega. Hihi mũndũ ũyũ nĩ mwaganu mũno, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai akona biũ wega niĩ nĩ ngũmũrathima, na nĩgetha amenye wega nĩ wendo wa Ngai nĩ mũingĩ mũno. Ngai aragũtuonia wendo wake nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha. Hallelujah. Amen. Rĩu Paũlũ warora ũhoro wa tha cia Ngai mokagega, ũkona bũrũri witũ wa Kenya tiga nĩ tha cia Ngai tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ. Koguo nĩ ũndũ wa tha, na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ mũthikĩrĩria wa Kameme ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũtũragia nĩ tha cia Ngai iria ci igũrũ ritũ. Amen. Tondũ ciroka kweroha rũcinĩ oro rũcinĩ rĩ, oro rũcinĩ agakũhe tha njerũ, ti iria irarĩ kuo ira. Ningĩ nĩ irokaga oro rũcinĩ, ũkona mũndũ mwĩhia Ngai nĩ amũiguĩra tha, nĩ ahonoka, mũndũ mwĩhia agacenjia, mũndũ mwĩhia akagĩra, aciari ake makambia gũkena, mũtumia wake agakena kana mũthuri wake agakena. Ũkona aciari ake nĩ macanjamũka tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa Ngai nĩ amũiguĩra tha nĩ acenjia. Ndĩrathomaga handũ hangĩ mũno Paũlũ haramakia mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ ũrĩa mũtũmwo rĩ, akinyire handũ akiuga atĩrĩrĩ, hĩ, niĩ ndirĩ ndeka mũndũ ũru. Hĩ. Na mũthikĩrĩria ndiũĩ kana nĩ ũrathoma hau. Akiuga niĩ ndirĩ ndeka mũndũ ũru. No ũririkane, mũndũ ũrĩa arĩ mũragani, arĩ mũnyariri wa kanitha. Hĩ. Na atũraga ekĩte ũndũ andũ ũru mũno. Kwanja Stefano akahũrwo na mahiga rĩ, nĩ amwĩroreire. Arĩ o hau. Bible iguaga kwanja etĩkĩrĩte oragwo. Oye. Paulo nĩwe wanyitaga atumia, akamatwara Jerusalem akamahingĩre kuo. We arĩ mũnyariri. Arĩ mũnyariri. Angĩkorwo nginya mwathani etĩkĩre okire we mwenyewe rĩ. Na kwanja hĩndĩ ĩyo mwathani amumĩrĩra rĩ, amũragia mwathani we wĩ we. Gũtiarĩ kamũndũ kega. Saũlũ, Saũlũ ndarĩ kamũndũ kega. Ndarĩ mũndũ mwega. No akinyire handũ akiuga niĩ ndirĩ ndeka ũru. Ndirĩ ndahĩtĩria mũndũ oro na ũmwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ ma tene nĩ mathira. Nĩ ũndũ wa tha cia mwathani. Rĩu nĩ maũndũ mangĩ merũ. Maũndũ marĩa ma tene mathira, tondũ Bible yugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkĩte kwĩ Jesũ, maũndũ ma tene nĩ gũthira mathiraga, magoka mangĩ merũ. Koguo ũyũ nĩ Paũlũ mũgarũre. Rĩu nĩ Paũlũ mũgarũre. Ũrĩa arĩ Saũlũ. Ũrĩa Saũlũ. Koguo tũtiraririkana ma Saũlũ. Tũraririkana ma Paũlũ. Mũthuri ũyũ wanyuaga bangi rĩ, akauga niĩ ndĩ mũndũ ũngĩ, ũrĩa wanyuaga bangi nĩ ũngĩ. Nĩ ũngĩ. Ũcio nĩ athirire. Ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ mwerũ. Tondũ maũndũ ma tene nĩ mathiraga makaumĩra mangĩ merũ. The Bible says forget the former things. Tondũ nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Riganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte. Ũguo nĩ kuga ona mũtũrĩre waku Ngai no akũiguĩre tha, atũme ũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte. Hey. Nĩ ũramenya kwĩ mũndũ wanakorwo e mũrwaru akahona kinya akariganĩrwo nĩ ũrĩa akoragwo ahana. Akariganĩrwo arĩ mũrwaru. Akariganĩrwo arĩ mũrwaru. Kwĩ mũndũ wanatindĩkwo na wheelchair. Ngai akamũhonia akariganĩrwo. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga mũndũ ariganĩrwo nĩ mathĩna make na ruo rwake. Hallelujah. Amen. Atĩ ti itherũ nĩ ũndũ wa tha ciaku ndwatiganire nao kũu werũ-inĩ. Hey. Mũndũ atonya werũ-inĩ Paũlũ, nĩguo onaga kĩndũ gĩgwĩtwo gũtiganĩrio. Watonya werũ-inĩ. Ĩ watonya. Ĩ tondũ rĩu mathĩna nĩ mokire. Watonya werũ-inĩ kũrĩ gũtiganĩrio. No Bible ĩrauga nĩ ũndũ wa tha ciaku rĩ, ndwatiganire nao kũu werũ-inĩ, ndwamatigire. Wow. Ngwenda gũkwĩra nĩ kũrĩ mũrata mũnene mũno wĩtagwo mwathani, nĩ kũrĩ mũrata mũnene mũno ũrĩa twendete, arauga ndatiganire nao kũu werũ-inĩ. Nĩguo. Rĩu kĩrĩa kĩrangania nĩ gĩkĩ, nĩ atĩ mũndũ wothe we wĩra-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, atĩ Ngai ndegũtigana nawe wĩ kũu werũ-inĩ, Ngai no egũikara nawe. Amen. Ndamatigire nĩ ũndũ wa tha ciake. Na ithuĩ tondũ Ngai nĩ atwendete, ona rĩrĩa twakinya mawerũ-inĩ ma mũtũrĩre, Ngai ndegũtigana na ithuĩ nĩ ũndũ wa tha ciake. Andũ marigagwo atĩrĩrĩ, ũtheremaga atĩa? No nĩ ũndũ wa tha cia Ngai rĩ, ndagũtiganĩirie wĩ werũ-inĩ. Nĩguo. Hallelujah. Amen. Nĩ kũrĩ mũhunjia wĩ werũ-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ mũbiacara wĩ werũ-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Bible yatwĩra nĩ ũndũ wa tha ciake ndatiganire nao. Andũ nĩ matigaga mũndũ. Na nĩ matigaga mũndũ na njĩra nyingĩ. Mũndũ wĩtagwo CB Sayuni atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ no akwende, Mũndũ no akwende kana akue, kana kũmene, o ũguo. O ũguo. No Ngai ũrĩa ũtakuaga ena wendo wa ndũire. Yaani rĩrĩ, mũndũ no akwende, no ti kwenda gwake akue, agũtige. Ona akwendete. Ona akwendete. Angĩ mũndũ no akũrore, mũthuri arore mũtumia aume athiĩ. Amũtiganĩrie. Mũtige. Ekĩte nginya mĩhĩtwa. Ekĩte nginya mĩhĩtwa, mbete ciake. Amũrore aume. O ũguo tũhũ. O ũguo tũhũ. No rio rĩ akauga niĩ ndimenyaga nĩkĩ. Niĩ wa Kamau wakwa ndĩmwendete mũno. No ngoro. No niĩ ndaigua nĩ ndakinya handũ. Ngoro nĩ ĩrenda. Na ciana nĩ ngũteithia. No mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ona ndikaga kũmwarĩria tondũ ndĩmũhete gĩtĩo. Tondũ tũrĩ andũ agima tũkwenda itĩo. Rĩu nĩkĩo ndahota, nĩ ndeciria nyume. Na ndikwenda kũmũhĩtĩria ũndũ. Andina mũgũtha. Reke tũikare ũguo. Tũikare ũguo. Mũtumia mũrege nĩkĩ ithe wa John? Nĩ tũikare ũguo. Nde tũikare ũguo. Wathamĩire kambĩ na wĩna nyũmba. Kũu nĩkuo kwega. Kũu nĩkuo kwega. Nĩkĩ kĩũru? Tũkĩaria na aciari. Tũikare ũguo. Ndenda ũguo. Ma mũndũ akũmene oro ũguo Paũlũ. Oro ũguo tu akũrore tu akũmene. Kana rĩngĩ agĩkue. No Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Nĩguo. Ena wendo wa tene na tene. Ũcio ndagakua egũtũra arĩ Ngai Amen. kinya tene na tene. Nĩguo. Wendo wake nĩ wa tene na tene. Na gũtirĩ hĩndĩ agatũtiganĩria. Bible ĩrauga ndamatigire. Ndamatigire. Ona nĩ mekaga ũru no ndamatigire. Ĩ ndamatiganĩirie. Ũndũ kwenda kũnjĩra andũ igana manakorwo wĩ werũ-inĩ magagũtiganĩria. Nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Rĩu nĩ kũrĩ Werũ-inĩ gũtirĩ harata. Werũ-inĩ gũtirĩ harata. Ndĩra kũrĩkĩrĩria na ciugo ici ngwaria haha ũtukũ wa ũmũthĩ, Paũlũ. Rĩu Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ ũtukũ rĩ, mũthenya rĩ, nĩ amaheire itu. Naguo ũtukũ rĩ, nĩ amaheire gĩtugĩ kĩa mwaki. Agĩcoka akĩmahe maũndũ matatũ. Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ akĩmahe roho nĩgetha akamonereria njĩra, akĩmahe roho. Ũndũ wa kerĩ, atĩ ndamaimire mana marĩa maumĩte matu-inĩ, tũnua-inĩ twao. Ũndũ wa gatatũ, nĩ acokire akĩmahe maĩ ma kũmanyotora nyota wao. Hallelujah. Amen. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ akĩmahe roho wake. Amahe roho wake, agĩcoka akĩmahe mana, ũguo nĩkuo akĩmahe irio. Agĩcoka akĩmahe maĩ ma kũmanyotora nyota wao. Ũyũ nĩ Ngai mwega. Amaheaga roho tondũ he kĩndũ tũrabatarania. Ngai akũhe roho wake. Akũhe roho wake. Amen. Tondũ mũndũ ũtarĩ na roho wa Ngai ndemenya njĩra. Mũndũ ũtarĩ na roho wa Ngai ndamenya wendo wa Ngai. Akĩmahe roho wake, akĩmakundia roho wake. Agĩcoka ho akĩmahe irio ciumĩte matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Ũguo nĩ kũrĩ kĩganda kĩa irio kũrĩa. Tondũ nĩ amaheaga mana. Agĩcoka akĩmahe maĩ ma kũmanyotora. Tutanacoka hau, tutanauma hau rĩ, Bible ĩrauga atĩrĩ hau kĩanda. Reke thome ĩno ya Gĩthũngũ. For 40 years you sustained them in the wilderness. 40 years. Ũguo nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Mĩaka gwa kahinda ka mĩaka Gĩthũngũ nĩ mĩrongo kĩritũ. ĩna nĩ amamenyereire kũu werũ-inĩ, kana tiguo? Tokorwo tikĩo Gĩthũngũ kĩrĩa kĩega. Sustain. Sustained. Hey. Mĩaka 40 nĩ amaigire. Kana nĩ amatũririe. Mĩaka 40. Akĩma sustain. Kĩndũ kĩrĩa sustain nĩ kĩhana atĩa? Eh? Nĩ kĩndũ kĩrenda kũgũa. No kĩrĩo kĩrĩo no hau. Gĩkaigwo oro hau. Gĩtirarekwo kĩgwe. Mũndũ ũyũ nĩ arathiĩ kũhara-ĩ, no Ngai akamũ sustain. Nĩguo. Mũndũ ũyũ nĩ arathiĩ kũremwo nĩ kũrĩha cukuru-ĩ, Ngai akamũ sustain. Mũndũ ũyũ nĩ arenda gũthira-ĩ, Ngai akamũ sustain. Nĩguo. Nĩ ũrĩ wona kawĩra Ngai asustainĩte? Ĩ Ngai ona mwene nĩ augaga gaka nĩ Ngai ũtũragia. Tũ tũngĩ tũkagwa no kau karĩ o hau. Karĩ o hau. Gatithiraga. Na Bible kuga atĩrĩrĩ, atĩ matiagire kĩndũ na nguo ciao rĩ itiathirire na itiatuĩkire. Hey. Na magũrũ mao rĩ namo matioimbire. Ngai akĩma sustain, Ngai akĩmatũria. Nĩ kũrĩ Ngai ũngĩgũ sustain, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩgũtũria. Nĩguo. Hallelujah. Amen. Bible ĩrauga nguo ciao itiatuĩkire na magũrũ mao matiaimbire, Ngai akĩma sustain, Ngai akĩmaiga. Nĩ kũrĩ Ngai ũngĩkũiga ndũrathira. Hallelujah. Nĩ kũrĩ Ngai ũngĩkũiga wĩ mũrwaru agũ sustain, auge mũndũ ũyũ ndegũkua, mũndũ ũyũ nĩ egũtũra. Amen. Ngai agũtũrie. Ndũthiraga. Hey. Ũgathomithia ciana 5 na ndũrathira. Ngai agagũtũria. Nĩguo. Gũkagĩa ng'aragu Ngai agagũtũria. Hey. Gũgoka mũrimũ mũru Ngai agakũiga. Family yaku Ngai akamĩ sustain. Ndĩrathira na Ngai ndangĩreke ĩthire. Mwathani rogocwo. Amen. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe na nĩ kũrĩ ndĩrarike Paũlũ. Hĩ mũbuto wakwa warĩ wa blue. Kĩndũ ndirarika kwarĩ mwaka ũrĩkũ, no nĩ tene ndiahikanĩtie. Na ndĩ na mũtumia mĩaka makĩria ya 20 rĩu. By the way. Koguo nĩ tene. Nĩ tene. Rĩu ĩ hĩ na no ndahunjagia. Rĩu mũbuto wakwa rĩ warĩ wa blue. Rĩu ngahũra, nona ũngĩhũra na omo mũbuto nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ũbĩndaga. Nĩ ũbĩndaga. Ngacoka ngahũra bathi. Rĩu rĩ nĩ wacenjirie thura. Ũgĩcenjia rangi. Ũgĩcenjia rangi. Blue ĩkiuma ĩgĩtigwo kĩndũ light blue. No andũ no manjĩraga atĩrĩrĩ, mũtungatĩri wĩ very smart. Mũbuto ũcio nĩ mũthaka mũno. Mũbuto ũcio nĩ mũthaka mũno. No Ngai nĩ amenyaga ndirĩ nengi. No nginya ngĩa sustainire ĩno. No nginya ngĩ sustain. Amĩikarie na amĩtũrie ũndũ ĩtangĩtuĩka. Hey. Ĩkumbe ndĩrekĩra nguo ngathihunjia, ngamĩhũra bathi, ngamĩhũra ũtukũ, ndĩrathira. Ngai no agũtũrie wĩna riri ona kwĩna thĩna. Nĩguo. Ũkemota maguta ũkaumĩra bara. Ngai no agũtũrie. Nĩguo. Na ndĩrahoya atĩrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, Ngai atũrie andũ ake. Amen. Ndũkanage riri ona hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ mũno. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya ndũkanage riri. Bible yatwĩra atĩ nguo ciao itiatuĩkire mĩaka 40. Na magũrũ matimbire. Magũrũ matimbire. Ngai ũcio watũririe andũ aya. Na nĩwe andũ aya matiarĩmaga Paũlũ, no nĩ marĩaga. Andũ aya matiarĩmaga mĩaka 40. Ngai akĩmatũria werũ-inĩ. Matiarĩmaga. Matiarutaga wĩra, no Ngai akĩmatũria. Gũtiarĩ iganda cia nguo kũndũ Gũtiarĩ kũu. iganda cia nguo. No iria marĩ nacio itiathiraga. Itiathiraga. Okorwo mũndũ nĩ mũtungu warĩa arĩa waimba, nguo ĩkaimbania Ĩgathiĩ nawe. nawe. Kĩratũ, okorwo wĩkĩraga namba 37 ta kamũhuro. Ona wakinyia namba 40 Kĩrathiĩ nawe. Kĩrathiĩ nawe. Ngai akĩmatũria kũmaiga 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 mĩaka 40. Ngai ũrĩa waigire andũ aya mĩaka 40 matekũrĩma na matekũruta wĩra, Ngai ũcio no ahote gũtũtũria twĩ werũ-inĩ, in the name of Jesus. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũragia andũ werũ-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciake. Ndĩrenda kwaria mũtumia ũtukũ wa ũmũthĩ, ndĩmwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũtũragia mũndũ. Tiga gũkĩa na mathĩna ma andũ ũrĩa mararia ũhoro waku. Kwĩna Ngai ũngĩgũtũria kũu werũ-inĩ mĩaka 40. Ngai wa gũtũria andũ mĩaka 40 ndangĩremwo nĩ gũtũria mĩaka 2. Nĩguo. Na njĩre kwĩra kairĩtu karĩa karathikĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ, ndũkae kwĩyananga nĩ kwaga wĩra. Ĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtũragia mũndũ werũ-inĩ. Aiko acio nĩ amatũririe mĩaka Aiko acio 40 nĩ rĩ. amatũririe. Hĩ, ndiũĩ kana nĩ wona mũtumia ũtarĩ mũthuri ũcainĩte mũno, ũthakarĩte mũno, Ngai akamũ sustain, Ngai akamũtũria kinya akanjia gũcambio, andũ makambia kũmwarĩrĩra. Nĩ mekwaria. Ehe. Makauga ĩ ũrĩa nĩ kũigua igirwo. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, wona andũ makwĩra nĩ kũigua waigirwo rĩ, mere ĩ nĩ kũigua ndaigirwo, tondũ hena mũthuri mwega mũno wanjigire, etagwo Jesu mũrũ wa Ngai. Ũcio nĩ anjigire, nĩwe ũndĩhagĩra nyũmba, nĩwe ũthomithagĩria ciana, no ũcio ndakanogio nĩ niĩ. Haleluya. Na ndandigaga werũ-inĩ. Amen. Athiaga na niĩ. Na rĩ korwo Paũlũ mũndũ ũmwe no anyite ciugo ici atĩ Ngai ũcio ũtũragia mũndũ werũ-inĩ na atũririe andũ a Isiraeli mĩaka 40, ena hinya wa kũndũria oro na niĩ, no ndũre itekwĩhia, na Ngai andathime. Nĩguo. Hĩ, Ngai no agũtũrie kũu werũ-inĩ. Na Paũlũ onawe wĩ mũira, Ngai anagũtũria mũno. Ũkinyĩte werũ-inĩ ũkona rĩu gũtirĩ mũndũ thutha, mbere gũtirĩ andũ, no Ngai aganagũtũria. Werũ-inĩ nĩ kũũru. Ngũrire werũ-inĩ gũtirĩ arata. Gũtirĩ arata werũ-inĩ. Ona ũkayaga na ndũiguĩkaga. Ũkayaga. Werũ-inĩ kinya thimũ yaku no ĩthire mwaki. Tiga mwaki, gũtikorwo network. Gũtikorwo network. Werũ-inĩ nĩ kũũru. Werũ-inĩ nĩ kũũru. Wĩkoraga wĩ kũndũ wĩ wika, ũkoragia Ngai nũ ũkandeithia, nũ ũkanduta gũkũ. No ngwenda gũkwĩra ndũkae kwĩhia nĩ gwĩkora wĩ werũ-inĩ. Ona wona indo ciene tondũ wĩ werũ-inĩ, kinya 100 nĩ rĩrehaga hau, kana 1000 yene ĩkerehe, kana thimũ mũndũ agatiga yene, ũkageria kinya password. Werũ-inĩ nĩ kũũru. Werũ-inĩ ti kũndũ kwega. Nginya nyota. Na nyota. No no igua ũhoro wa Ngai nĩ mwega mũno. Amahire roho, akĩmahe mana, na agĩcoka akĩmahe maĩ ma kũmanyotora. No nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ tha. Ĩ, atĩ ndamatigire. Na nĩko kwĩ mũndũ ũmwe waigua ciugo ici Paũlũ, ere Mwathani niĩ ndĩ haha, nĩ ngwenda ũndũrie nĩ ũndũ wa tha ciaku, na ndũkandige gũkũ werũ-inĩ Mwathani, ndũkandige Mwathani, ndũkandige, tondũ werũ-inĩ nĩ kũrĩ kinya nyamũ, werũ-inĩ nĩ kũrĩ gũthĩna, werũ-inĩ kũrĩ thĩna mũingĩ mũno, kwĩ kinya nyamũ cia gĩthaka cingĩkũrĩa, nĩ kũrĩ gĩcambio, Mĩigua. Mĩigua, no ũhandĩrĩrwo kĩũndũ wĩ werũ-inĩ. Tondũ no na waumĩra werũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũgakwĩra atĩ no ũiye kĩndũ. Paũlũ, reke ngwĩre, nĩ ndamenya andũ a Heni nĩ mathikĩrĩirie. Kwĩ hĩndĩ ndatwarĩtwo kwĩ headmaster atĩ nĩ niĩ njiyĩte ngũkũ. Na mabaũrũ ndaugĩra mbere ya andũ aya a Kenya othe, to thaa ici ndiregĩtigĩra, ndiaiyĩte. Na gwatuĩkire nĩwe. Nĩ werũ. Werũ. Thaa ici itangĩkĩrwo atĩ nĩ njiyĩte ngũkũ. Ĩĩ, thaa ici rĩ. Aca, gũtirĩ. Ona acio magũtwarĩte nĩo mangĩgũtetera. By the way, ndihana mũici wa ngũkũ, no mũndũ e werũ-inĩ no wetwo kĩndũ gĩothe kĩrĩa angĩtwo nĩ andũ. Werũ-inĩ ndiakwĩrire nginya mũndũ ekuoneka ta ateciragia. Yes. Ona ciana ciaku, ciana ciaku itiheagĩrwo cabaci thani-inĩ, cinengeragwo na guoko wĩ werũ-inĩ. Werũ-inĩ ndakwĩrire gũtirĩ wĩyathi. Ona ndũgũragio kũnyua ĩrĩkũ. Nĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, nĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Ũneagwo crest. Na ndũrĩ na homa. Kana soda water. Ĩrĩa yatigara harĩa kĩrĩti-inĩ. Oh my God. Werũ. Werũ-inĩ. Haiya. Werũ-inĩ no ũkĩarĩria andũ anyu nĩwona nĩ ũrathikĩrĩrio mũno. Ti tondũ nĩ marenda kũigua ũguo ũrauga. Ndũkamahĩngĩce. Ĩ ona wĩ werũ-inĩ rĩ. Ndũkamakon. O wĩ werũ-inĩ waragia andũ makaigua ta ũramacinũra. Ta ũramaruma. Na ndũrĩ na ũru. Oh, yeah. Wĩ werũ-inĩ reke ngwĩre Baũrũ. Hĩ. Hĩ. Ona redio yaku ĩkĩiguĩkaga nĩ ĩranĩrĩra gũkĩra iria ingĩ. Mburoti. Ũkeragwo ũhorie. No nĩ ũregambire kũu. Na hĩndĩ ĩyo nĩ worship ũgũthikagĩrĩria. Nĩ worship. Werũ-inĩ ona kanitha-inĩ rĩ, he ũrĩa wonaga. Mahoya maku nĩ ũiguaga. Ĩni, ĩni ũragĩtwo hau kũhoithie andũ magatigana namo. Ũkahoithagia ũreciria atĩ andũ arĩa nĩ maramũkĩria no ndũramũkĩrio. Tondũ ũrĩ o jangwani. No mũndũ umĩte werũ-inĩ andũ makĩhoithie. Baba katika jina la Yesu. Andũ othe makauga amen. Amen. Ona marũgamaga othe. Ĩyo na werũ-inĩ nĩ ũmeraga fungeni macho tuombe. Ĩbindagwo makomandi mbere. Hingai maitho. Wĩ werũ-inĩ nginya ngari ĩrĩa ũkoragwo nayo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũroragĩra thutha. Atĩ ũka ũka ũka. Ũkũrũgamirie nĩ rũgĩka. Nĩ ũgũthiĩ ũgũthe ũkĩrĩa ũragũtha. Gũtirĩ mũndũ ũkũroragĩra. No rĩrĩa ũkauma werũ-inĩ, wathiĩ gũcokia ngari ribathi, nĩ ũkona mũndũ wĩ thutha waku arakwĩra ũka, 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 ũka. Na wakũhingũrĩra ngĩti. Rĩrĩa ũkauma werũ-inĩ, ngĩti nĩ ikahingũrwo. Rĩrĩa ũkauma werũ-inĩ, nĩ ũgathiaga handũ ũkoragio ũkũnyua cũrũ kana soda kana maĩ, kana cai wa miro, koko, koko, chocolate kana soya. Nĩ ũndũ wa gĩthũri. Na twĩkĩre cukari kana oke. No wĩ werũ-inĩ reke ngwĩre, mathĩna mekuo. No Ngai ũrĩa ũtũranagia. Amen. No agũtũrie kũu werũ-inĩ. In the name of Jesus. No agũtũrie kũu. Arĩa marakũnyũria magĩciria, magĩciria megũkũhe crest. Nĩgetha ĩgũteme. Ngai agakwambararia. Ũkaigua wega. Na ũkaigua wĩ mũrathime. Hallelujah. Tondũ Ngai ũcio nĩ atũranagia. Gũtũria tu, gũ sustain. Ndũrathira. Ndũrathira. Guo wĩna macira ĩ, no ndũthiraga. Ndũthiraga. Kĩũndũ gĩũkaga. Nĩ Bible yugaga atĩa Paũlũ? Atĩ nĩ kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ mũrũthi ũcio mũkuũ hau ũkomete, ona gĩ kĩnene kĩna guoya mũingĩ, gĩtirĩ na kĩrĩgĩrĩro. Nĩguo. No ngitĩ ĩna kĩrĩgĩrĩro, ona ĩhũtu, mũthenya ũmwe no ĩthiũrũrũke ũguo na hau hanyu mburoti, ĩkore nĩ mũrarĩte nyama. Mũgaikia ihĩndĩ rĩrĩa mũratigirie harĩa tũracinĩ. Ĩkahĩtũka narĩo. Ĩkahĩtũka narĩo. Ĩna kĩrĩgĩrĩro. No mũrũthi o wĩ mũkuũ ndũrĩ kĩrĩgĩrĩro. Ona wĩna hinya mũingĩ Ona wĩna atĩa. hinya mũingĩ atĩa. Ngai no akũige. Ũgĩthiĩ kũgwa, Ngai agakuoya. Ũgĩthiĩ ta ũrathiĩ gũthira, Ngai agatũma mũndũ. Nĩguo. Ririkanaga hĩndĩ ĩmwe Ngai atũmire mũndũ gwakwa, ngĩcokeria Ngai ngatho, nĩ gũthira ndathiraga, ndahũtaga mũno. Mũthenya ũmwe rĩ, Ngai agĩtũma tu mũndũ. Hĩ, na kĩama gĩkĩ nĩ gũkũhe Paũlũ ngoro nĩ kũrĩa tũrarĩkia. Ngai atũmire mũndũ, ndaumĩte kanitha, na ndiarĩ kĩndũ, ndiarĩ gĩa kũrĩa. No ndathi nyũmba rĩ, ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, bundithĩria andũ atĩrĩrĩ, twagoca Ngai kĩama nĩ kĩringĩkaga. Niĩ na mathĩna makwa ngĩambia kũina. Ĩ kũina? Ninakuabudu Bwana, Ngai na rũu ngacokera rũu rũngĩ. Mburoti gũtiarĩ mũndũ, kwarĩ mathigũkũ-inĩ. Mũtumia ũmwe agĩũka gũcera, okete gũcera sister yake. Kengũhe kĩama. Oka gũcera sister yake rĩ, akĩgũthagũtha ngĩti, akiuga ta gũtaraiguo. Akĩgũtha na hinya tondũ nĩaigua he mũndũ ũraina kũu. Hĩ, kengũire, akĩingĩra. Akĩnjũria aya mathire kũ? Ngĩmwĩra aya rĩ, niĩ ndimenyaga kũrĩa mekire atĩa? Mathire. Mathire. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩũkũmaigĩra indo cia haha? Ngĩmwĩra no njige. No akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no aheane indo cingĩthũ? Igĩthũka. Hena indo cingĩthũka, indo ta mũgate rĩ, na mũtu wĩ haha rĩ, ndũkareke cithũke, ndũkareke ithũke, na iria ndũkareke ithũke, na nyeni itigathũke. Reke ngwĩre, Ngai nĩoĩ gũtũria mũndũ werũ. Nĩoĩ. Niĩ ndarire wiki ng'ima matarĩ macoka, na indo cirendekana atĩ no cithũke. Kĩu nĩ kĩama. Ngai Paũlũ, ngĩrĩa wiki ng'ima, ndiĩ ndiumaga mũciĩ, ndathiĩ aranjawa, ngacoka ngoka ngakaranga tũnyeni twakwa. Itingĩthũka. Na iria ngĩmatia tondũ nĩtingĩathirire. Ngĩmatia iria itingĩathirire, rĩu no gakima. Ngai akĩnjiga wiki ng'ima wega, na andũ arĩa moka rĩ, aya makorete gũcererwo rĩ, nĩ ũndũ wa kũmaigĩra wega ningĩ indo rĩ, ngĩnengerwo juice ĩmwe. Wiki ĩngĩ ningĩ nĩ yathira. Kwagĩra. Kwagĩra. Ngai ũrĩa ũtũmaga mũndũ atũre werũ-inĩ, agũtũmagĩra tu mũraika, agũtũmagĩra tu ihuru rĩgoka tuma ũgathiathia. Rĩu ũguo ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũmwe ũthikĩrĩria, mũthikĩrĩria wa Kameme, atĩ Ngai egũgũtũmĩra mũndũ, agũtũmĩre, Ngai egũtũmĩre ũteithio nĩgetha ũhote kũigwo wega nĩ Ngai ũtarĩ ũrathira. Atĩ Dithemba yakinya ũguo, kĩũndũ ta gĩkĩ gĩgoka, gĩthigũ gĩgoka, Ngai agatũma mũndũ ũmwe agũre nguo nyingĩ ikamũnyihĩra o iria cingĩkũigana. Nĩguo. Ikamũnyihĩra tu. Ĩ, kĩratũ kĩ haha rĩ, ithe wa mwangi arathiĩ kũgũra na gũkũ kĩrĩa Eldoret, na tũtingĩgĩtwara tũgĩcokia, tarora kana nĩ gĩgũkũigana. Kĩa goro. Kĩa goro. Ũkenjindunga kĩngwĩre, tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩguo. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũragia mũndũ. Atĩ ciana ciaku ikaga nguo, your neighbor akagũra nyingĩ ta kĩndũ kĩngĩ, agakũhũrĩra thimũ. Haya, na nguo irathire kũgũrwo ĩ, na ndiũĩ kũrĩa ingĩcoka, ndingĩona mũndũ ũcio rĩngĩ, tondũ kana ikũigana njoki waku nawe, ona kana wanengerwo na matharau, kana wanengerwo na kĩ. Ah, njoki athera. Njoki nĩ athera. Tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũtũragia mũndũ. Nĩguo. Ngai no agũtũrie kũu werũ-inĩ, in the name of Jesus. Amen. Kwa bado tuona ihinda tũkũhoya nĩgetha twambie gwĩra Mwathani atĩrĩrĩ, Ngai we mũtũrania wa werũ-inĩ, tũtũrie muoyo. Nĩguo. Tũtũrie nĩ ũndũ wa tha ciaku, ti tondũ wa mawĩko maitũ. Nĩguo. No Mwathani no tũtũrie. Amen. Ko tũronire mwaka wa 2020 Ngai agĩtũiga tũtekũruta wĩra. Gũtirĩ wĩra tũraruta. Kũhingĩtwo. Kũhingĩtwo. Kila Ngai handũ. agatũiga. Rũciũ nĩwe Ngai ndĩrenda tũrĩrĩre na tũmwĩtie roho wake, tũmwĩtie irio, na tũmwĩtie gũtũnyotora. Nĩguo. Amen. Ona hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka ũmũthĩ ĩno, ndikũmera mandĩke tondũ nĩ njũĩ o mũndũ nĩ akĩrĩ werũ wake, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo me werũ-inĩ we. Ũngĩrora na message iria twandĩkĩirwo Friday rĩ, kũrĩ andũ me werũ-inĩ wa mathĩna, kwaga wĩra, mũrimũ, yeah. Ningĩ ndohoe na andũ acio. Rĩu tũkũhoya twĩtĩkĩtie Mwathani ekũruta wĩra, na tondũ arĩ kuo na nĩ ũndũ wa tha ciake nĩ egũtũiguĩra tha. Nĩguo. Rekei tũhoe. Mwathani mwega, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩ ngũgwĩta tondũ we nĩwe mũthamaki. Ũthamaki waku nĩ wa tene na tene, na uge waku gũtirĩ mũndũ ũkararagia. Andũ aya rĩrĩa maingĩrire werũ-inĩ, Mwathani, we wathianirie nao. Ndwamathengeirie tawa na ndwamathengeirie itu rĩrĩa, Mwathani, rĩa monagĩrĩria njĩra. Nĩ ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ tha ciaku, Mwathani, ciamatũririe. Nĩguo. Andũ aya nĩ makwĩhagia, andũ aya nĩ mekaga ũru, no Mwathani wamaiguagĩra tha tondũ we nĩwe mũthamaki. Nĩ ndagũtĩĩa na ndaigua we wĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ we nĩ warĩkia gũtwarĩria, twambia kũigua maũndũ maingĩ, Mwathani, marĩa ũkwenda tũigue ũtukũ ũyũ, Mwathani, atĩ andũ aingĩ mũno, Mwathani, marĩ mawerũ-inĩ matiganĩte. Mwathani, angĩ me werũ-inĩ wa macira, angĩ me werũ-inĩ wa mĩrimũ, angĩ me werũ-inĩ wa mbara cia mĩciĩ, angĩ me werũ-inĩ, Mwathani, wa gũkorwo mena mathĩna ma biacara, na angĩ kwaga wĩra. Ona angĩ me werũ-inĩ wa kĩroho makaigua kiugo gĩaku Mwathani, no magakorwo marĩ o werũ-inĩ. Angĩ Mwathani makaga ndeto yaku, na ningĩ Mwathani makaga kũmĩnyita. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ ngũrĩhoya rĩonekane ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Kĩrute wĩra wa gũteithia andũ aku Mwathani, arĩa me werũ-inĩ wa kĩroho, arĩa maraigua marĩ empty mũno, arĩa matarĩ kĩndũ ona mangĩgayana na andũ arĩa angĩ, arĩa matarĩ kĩndũ ona mangĩheana ona kĩrĩgĩrĩro. Ndahoya nĩgetha ũmaiguĩre tha. Rĩtwa rĩaku Baba rĩrogocwo. Nĩngũgũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe marwarĩte, tondũ nĩ njũĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũgũcemania nao. Guoko gwaku nĩ ũgũkwambararia nĩgetha kũmahutie. Mwathani, ndaria kũhona kũrĩ andũ arĩa othe marwarĩte. Ona ndahoya Ngai wa matu-inĩ, arĩa maroretie ciana ciao cihutie ũtukũ wa ũmũthĩ, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩgocagwo. Nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa aciari arĩa othe mena mathĩna ma mĩĩrĩ. Mwathani, hutia mĩĩrĩ ĩno yao, mahutie tondũ wĩiguanagĩra tha. Arĩa mena thĩna wa magũrũ, Ngai witũ ndahoya mahutie. Arĩa marĩ na thĩna wa mũgongo, Mwathani ndahoya mĩgongo yao ĩrũgame, ĩrũngare in the name of Jesus. Arĩa maraturwo, arĩa mararemwo nĩ gũikara thĩ, Ngai wa matu-inĩ ndahoya nĩgetha ũmahonie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Kũrĩ andũ mena mathĩna ma nda, Mwathani wa matu-inĩ ngũhoya atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ihoya rĩrĩ rĩa ũtukũ wa ũmũthĩ, Mwathani hutia mũndũ ũmwe ũmũhonie mĩrimũ ya nda in the name of Jesus. Angĩ nĩ maremagwo nĩ kũgĩa ciana, angĩ magacaria makaga. Ngai witũ, we warĩ na Hana, we warĩ na Elizabeth, Mwathani wa matu-inĩ wĩna hinya wa kũhe mũndũ mwana, ũhingũre nda yake ũtukũ wa ũmũthĩ nĩgetha ũmũrathime. Nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana iria ciciarĩtwo cigakorwo cina mathĩna, ingĩ cikaremwo nĩ kũrũgama, ingĩ cikagĩa na mathĩna ma kũremwo nĩ mĩĩrĩ ya ciĩga ciao kũruta wĩra. Mwathani, angĩ Mwathani makaremwo kinya nĩ kũmera njuĩrĩ, angĩ magego mao mena thĩna. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndagũthaitha we mwĩkĩra na hinya, ĩkĩra mũndũ mwe hinya in the name of Jesus. Ngai wakwa ndagũcokeria ngatho, arĩa magũrũ mao mena thĩna mahonie ũtukũ wa ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ ngũkena mũno ndaigua kĩama nĩ kĩaringĩka ũtukũ ũyũ Mwathani, tondũ we nĩwe ũhotaga gũtũria mũndũ werũ-inĩ, ũkamũtũria atekũnyihanyihĩrwo. Ndahoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa magwĩtĩkĩtie matikanyihanyihĩrwo Mwathani, andũ arĩa makũhoyaga matikanyihanyihĩrwo. Ndahoya mekĩre wega. Rĩtwa rĩaku Baba rĩrogocwo. Mwathani, mahinda mangĩ nĩ makinyaga tũgathekererwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa mathĩna, no ngũhoya tũtũrie, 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 tũtikanaconoke. Ona rĩu ciana citũ iria kũhingũra cukuru, tũtũrie Mwathani, tũtigaconoke. Tũhe mbia cia gũthomithia ciana, tũhe kĩrĩa gĩothe tũbataire, tũhingũrĩre mĩrango nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Nĩ ndagũkenera, ndagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe Ngai. Ndakĩhoya kĩrathimo kwĩ mũndũ wothe wathikĩrĩria na ũhoro waku Mwathani ndawaria nawe kũu kũngĩ. Baba, ruta wĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũkwenda gwĩtĩkĩra Jesu ũtukũ wa ũmũthĩ na nĩ atũthikĩrĩirie, no acokere ihoya rĩrĩ thutha wakwa nĩgetha amũkĩre Mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake. Mwathani Jesu, nĩ ndoka harĩ we, nĩ ngwenda gwĩtĩkia na ndetĩkia kiugo gĩaku, na nĩ ngwenda gwĩtĩkia atĩ we nĩ wakuire nĩ ũndũ wakwa, na ndaumbũra ũmũthĩ atĩ we wĩ Jesu mũrũ wa Ngai, na we nĩwe wakuire nĩ ũndũ wa mahĩtia makwa. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha, ona nĩ ũndũ wa kũnjarĩria, na nĩ ndetĩkĩra kiugo gĩaku gĩtonye thĩinĩ wakwa, na kuma ũmũthĩ nĩ ndatigana na caitani na mawĩra make mothe, na ndamũkĩra kĩheo kĩhonokio. Amen and amen. Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ andũ arĩa othe mahoya ihoya rĩrĩ. Mwathani, ũromarathima, ũromaiguĩra tha na ũhonokie ngoro ciao, ũromarekera mehia mao. Na Mwathani, ndahoya marĩtwa mao mathenge ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na ũmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen and amen. Amen. Wow, nawe wahonoka, no nyende Bishop ũkorwo ũkĩmahe namba. Yes. Nĩ ũndũ rĩngĩ mũndũ ũngĩbatara mũndũ wa kũmũrĩithia kana kanitha angĩthiĩ, nĩ ũgĩkĩmahe namba. Mwathani rokĩgocwo mũno. Na mũndũ wothe wetĩkĩra Jesu ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ wega mũndũ ahonoka akambĩrĩria kũrĩithio na akambia kuonio kiugo kĩa Ngai. Na agakĩonio njĩra ĩrĩa ũkĩgerera. Mũthikĩrĩria wa Kameme ũngĩenda kũnginyĩra na thimũ na makĩria mũndũ ũcio wahonoka ũkũnyandĩkĩra rĩtwa rĩaku na kwanyu nĩkũ nĩgetha nyambĩrĩrie rĩu gũkuonia njĩra ĩrĩa ũkũgerera. Namba yakwa ya thimũ mũthikĩrĩria nĩ 0721 11 66 44. Nĩngũcokera rĩngĩ 0721 11 66 44. Wanyandĩkĩra message nĩ ngũmĩona either ya WhatsApp kana message ya kawaida, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Na mũndũ ũngĩenda gũka kanitha gwitũ wa Hope of Life Family Church kũrĩa Gĩthũrai 45, mũthenya wa Sunday ibada itũ, our main service yambagĩrĩria thaa 3 kinya thaa 6 na 45. Ĩyo nĩyo ibada, our main service. Tũtikĩragia thaa 6 na 45 nĩgetha andũ magĩthiĩ maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu mũndũ ũngĩenda gũka Sunday, kanitha witũ ũkoragwo harĩa Gĩthũrai 45. Wona wakinya roundabout ya Gĩthũrai, ũkanyita bara ĩrĩa ĩthiaga harĩa Progressive ũthiĩte na reri-inĩ. Wakinya hau reri-inĩ rĩ, ũka branch ũgathiĩ mwena wa kwa left, hau nĩho kanitha witũ ũkoragwo, wĩtagwo Hope of Life Family Church. Na mũndũ ũngĩenda Paũlũ kũnginyĩra rĩ, namba ĩyo noyo ingĩcokera rĩngĩ, 0721 11 66 44, 0721 11 66 44. Na hena ngurubu tũkoretwo twĩ nayo mĩaka mĩingĩ ĩtagwo Peacemakers Intercessors. Andũ acio nĩ aingĩ mũno na nĩ twende kũmagayania, Paũlũ. Twende kũmenya andũ a Naikuru, andũ a Meru, andũ a Mombatha, andũ a kũrĩa Narok. Nĩ ndĩramenya nĩ aingĩ mũno, andũ a Kajiado, andũ a kũrĩa gwĩtagwo atĩa, Bungoma. Yes, hena andũ a kũrĩa ningĩ Naivasha, andũ a Nyandarua, by the way, nĩ aingĩ. Peacemakers yoete kinya andũ a Mombatha, nĩ andũ aingĩ mũno. Na andũ a bũrũri wa America nĩ aingĩ mũno. Nĩ twĩrĩgĩte kũ launch na tũkagĩa na Thanksgiving kũrĩa Georgia, Atlanta. Twĩna kina Mary Kang'ethe tũkĩ launch Peacemakers. Twĩna ihinda rĩega mũno, by the way. Na mwaka ũyũ Mwathani nĩ egũtũhotithia twĩke igongona onokorwo nĩ Arizona kana kũrĩa gwĩtagwo Seattle. Twĩke igongona rĩa Peacemakers. Rĩu twenda kũmenya Peacemakers mekũ, mũndũ eha, nĩgetha ngurubu citũ cithondeke kũringana na kũrĩa mũndũ arĩ, nĩgetha tũhote kũmacerera. Na mũndũ ũngĩenda kũingĩra ngurubu citũ cia Peacemakers, no namba ĩyo yakwa mũndũ andĩkaga kiugo peace na rĩtwa rĩake. Andĩka peace mũico-inĩ, ũkandĩka rĩtwa rĩaku rĩu nĩgetha nguongerere thĩinĩ wa ngurubu citũ cia Peacemakers. Na wanyandĩkĩra nĩ ngũkuongerera, na nĩgetha na ũnyandĩkĩre kwanyu nĩkũ, by the way. Nĩ kiugo peace, rĩtwa rĩaku, na na kwanyu nĩ kwanyu nĩkũ, nĩ kaũntĩ ĩrĩkũ. To heka rĩtwa rĩngĩ ũkĩandĩka rĩngĩ mũndũ arigwo nĩ atĩa. Rĩu mũndũ angĩandĩka kũ Karangatha rĩ, nĩwona? Kana Kathigiriri. Nona rĩngĩ nĩ gũkũhĩngĩcĩka, kana wandĩke Gaturi. Nona nĩ gũkũhĩngĩcĩka. No ũngĩandĩka tuge atĩa, ũkoretwo Mwangi, Peace Mwangi, Mwangi, Kiambu County. Kiambu County, wow. Sitakuwa poa. Kana city ĩrĩa hakuhĩ na kwanyu, no wandĩke Naivasha. Naivasha, yeah, good. Girigiri. Girigiri. Naroko. Gĩtũ icio nĩ kĩũĩkaine. Nyahururu. Na kũrĩa Subukia. Kũndũ kũngĩmenyekana ũguo. Kũndũ Naikuru. Kũngĩmenyekana, Naikuru, like that. So namba ĩyo no mũndũ akũhũthĩra, na no ndĩmĩcokere rĩngĩ nĩgetha mũndũ ahote kũmĩandĩka, na no nginya ũkorwo na thimũ ĩna WhatsApp nĩgetha tũkahota gũteithania. Ĩĩ. Namba ĩyo nĩ ngũmĩcokera rĩngĩ, 0721 11 66 44. Reke ndĩmĩcokere, 0721 11 66 44. Nĩ namba hũthũ mũno. Nĩ namba hũthũ mũno. Ĩĩ, na ngakĩona kũrĩa crusade no mũragĩtwarithia na mbere. By the way, yeah. Crusade ithiĩte wega mũno, twĩ kuu na Kamũhuro. Na ĩĩ, ndonire Kamũhuro Njĩka kamuĩte mũno. Na nĩ mwanake mwega mũno, na Ngai akũrathime mũno, Kamũhuro, nĩ kwĩrutĩra. Arutĩte wĩra mwega mũno. Nĩ ngũbuataga hau ngona kĩinithia nĩ ira arainithagia kĩgoco. Nĩ ira. Yeah. Ndonire. Twĩna Samikei, nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ. Twĩna Lucy Ng'ang'a, mbeũ ya Ngai. Twĩna anake mokire Sunday. Ndamonire aya metagwo Maondi. Ai, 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 ehe. Niĩ ndiamamenyaga, by the way. Nĩ kũrĩa nderirwo nĩ airĩtu akwa, makĩnjĩra mũndũ ũcio etagwo Jabidi. Ĩĩ, hone. Jabidi. Rĩu kana nĩ Jabidi kana Jabide. Ũcio no wamenyirwo The nĩ akamũhuro. Magĩũka Sunday kengwĩre andũ magĩũkire niĩ ngĩrigwo atĩrĩ karĩ atĩa na no tũgakorwo nao Sunday. Wow. Na mũndũ ũngĩretwo timeless, niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ ta ũcio niĩ. Rĩu magĩgĩũka hi iria kĩmakire ũcio ũngĩ etagwo atĩa, ĩhĩ ũrĩa etagwo atĩa, Didiman. Didiman. Didiman, okay. Niĩ nĩ niĩ njũĩ hece. Ĩĩ. Na Njoroge wa Ndunduri. Njoroge wa Ndunduri na kĩgũtha. Gĩkũna igua Didiman. Didiman na timeless. Hey. Na ũngĩ nake itararirikana ũretagwo hi nĩ mainire Sunday mũno, ngĩmenya anake aitũ nĩ marabatara onao tũkamarehera andũ ao makamaigua. Rĩu tũragania crusade itũ maita merĩ. Mone kũrĩ anake ahonoku. Mone kũrĩ anake ahonoku. Ĩĩ, atĩ mwanake nĩ mwanake na nĩ mũtongu na ena Jesu. Rĩu na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ehe. Andũ mahana tao na andũ mararia ruka ta yao. Ĩĩ, to he ũndũ mekwaria nĩ ndigwo. Ĩĩ we. Rĩu Sunday tũgakorwo twĩ nao, tũragania crusade maita merĩ nĩ ũndũ wa anake aitũ na ciana bado na athuri na atumia. Ona twĩna akina Samikei twoka nĩ ũndũ wa andũ acio, akina Lucy Ng'ang'a, akina Betty Bayo. Twĩ nao Sunday na crusade ĩyo rĩ ĩ harĩa hetagwo Havarebo. Ah, Harĩa gĩcukĩro-inĩ kĩa kĩrĩa? Yes, gĩcukĩro-inĩ kĩa mũgithi. Na nona wabici cia kwareri harĩa ikoragwo harĩa mbere. Mwena ũyũ nĩ ũkuona kanitha wa Mũkinyĩ, mwena ũyũ ũngĩ hetagwo Gatangi-inĩ kana Mount Kenya. Rĩu hau gatagatĩ nĩho tũrĩ. Na ũngĩũka rũciũ thaa 10 nĩ ũkangora hau, na ũngĩbatara mahoya ũigue atĩrĩrĩ, niĩ mũtungatĩri nĩ ngũbatara kũmũkora thaa 10, ũngĩũka hau ũrie mũtungatĩri harĩa arĩ, nĩ ũkonio na no tũhoe hamwe nawe. Na no ũke mũcemanio ũcio, nĩ mwega mũno, na mũndũ ũgĩkorwo wĩ Gĩthũrai 45 ũka mũcemanio. Tondũ ũcio nĩ wa kũgoca mwathani. Na gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩhwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩhwo, ũka tu ũgoce Ngai Ũka witũ. tu ũgoce Ngai Na ume na kĩrathimo. Na ume na kĩrathimo. Na ti mũcemanio tu wa Hope of Life, nĩ wa kila mtu. Mũndũ ũrĩa ũgũka hau agoce Ngai kana oke atungatĩre Ngai wake. Na mũndũ wĩ mwĩhoko kana mwĩki kana kũ kana Rũirũ, karibuni sana. Oh. Tũtungatĩre Yona Mwathani. kuma gũkũ taũni. Yes, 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 yes. Na mwathani atwĩkĩte wega Paũlũ, na karibu sana na crusade ĩyo ndĩrathira Sunday. Ĩgathira Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Ĩrarĩ ya wiki 3. Ĩĩ, na nĩ twarĩtie na timu ĩno, nĩ magoka. Ĩti Sunday ĩno maroka. O ĩĩ ĩĩ, o maroka ĩno. Na asanteni sana. Nĩ Encounter Eden na nĩ ngwenda matũgeithie, by the way, o mũndũ ageithanie kwao nĩgetha mũmenyekane nĩ ma nĩ mũgĩũkire gwa Kameme na nĩ maruta wĩra mwega, Bishop. By the way, yeah. Wanjĩra ndarama icio cikũhũragwo na moko. Ĩĩ, nĩ nguona. Haiya. Ona ndũramenya nĩ kĩ. Ndiramenya. Nĩ Nĩ kĩ ndiramenya. kĩrarĩra, tondũ rĩu keyboard nĩ igĩrĩ, kwĩna ngita ya Gũtirĩ ya na Jemo, nĩ tũkĩmĩũĩ nĩ bass. Na rĩu tũkũigua o rwĩmbo rũkiuma na kũu. Andũ acio nĩ andũ Na ahe ndĩ kĩheo ndũkuona kĩnene mũno. Nĩ ndũkuona nĩ andũ arathime. Ngai aromatũria na Ngai amarathime mũno na kĩheo kĩu kĩao gĩtũre. Na Ngai amahingũre mĩrango. Amen. Na ũmaririkani haha nĩho mũndũ ahingũragĩrwo mĩrango. Watungatĩra Ngai, Ngai agakũhingũra mĩrango. Na ndũkananoge. Ndũkananoge, yeah. Tũgeithio nĩ twambĩrĩria haha o hau. Ĩ ĩ ĩ ĩ, o hau, o hau, o hau rĩ. Oh, ĩyo nĩ Jemo, nĩ agwĩkĩte ũkarabati kidogo. Tũkĩambĩrĩria mwena ũrĩa gwĩ Chris, tũgeithie na microphone-inĩ ĩyo. Mwathani agocwo. Amen. Na ningĩ etwo Christopher Mũcũgĩ wa kuma kũrĩa Mũcatha. Kuhĩrĩria mic kidogo. Christopher re. Tumĩte kũrĩa kwa mawĩra maingĩ. Na ndaigua mũthĩ ndarathimwo anga makĩria. Last time ndathiĩ harĩa nja ndauga mũthĩ ndathigina mũno. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kamweke kau twakorwo nako. Ngwenda gũgeithia andũ othe a Mũcatha na kanitha ũrĩa ndungataga wĩtagwo wa All Saints Mũcatha. Ndatũma ngeithi ciakwa ciothe kwĩ arĩa makũthikagĩrĩria na aciari akwa me o harĩa Mũcatha, ndamageithia mũno na Ngai aromũrathima. Ĩni. Amen. Amen. Aya, tũthiĩ he. Thank you, thank you mũno. Njĩtagwo Mevic Ngũgĩ wa Njagĩ. Nĩ ngatho ngũcokeria Ngai nĩ ũndũ wa kanya gaka kangĩ ga gũka thĩinĩ wa Kameme FM. Njuge nĩ ndakena mũno Paũlũ nĩ ũndũ wa kĩgoco kĩa ũmũthĩ. Ndaigua ona niĩ ndarathimĩka makĩria. Na ndaigua Ngai nĩ ma hena ũndũ areka. Ngũgeithia ndĩna bamĩrĩ nyingĩ mũno. Ndĩna bamĩrĩ ya Ngeca, ndĩna bamĩrĩ ya Ndeiya, ĩngĩ ya Maĩ Mahiũ. Mageithie othe. Nĩ ngũmageithia othe, ngeithĩtie nginya bamĩrĩ ya Mũrang'a yothe, ndĩmere Ngai amarathime mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Jeshi ya nduthi harĩa Vision Boda Boda, mũtiendaga gũtigwo na thutha, tondũ nĩ njũĩ thaa ici me tuned. Gũtirĩ mũndũ ũkomete, othe me tuned. Na he mũndũ ũkugaga no nginya agwetwo, he mwanake twĩtaga Gabuco, kana John, he ũngĩ wĩtagwo Mbũgua, acio maugire no nginya mageithio na Gateru. Acio ndingĩriganĩrwo nĩo. Kwanja Gateru. Gateru tũtingĩriganĩrwo nĩwe mũno. Mwanake ũcio nĩ atũmaga mũno twĩ stage tũgatinda tũkenete. Tũtirakaraga, tũkorwo hĩndĩ ciothe tũrĩ akenu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngũgeithia mama witũ, ũrĩa tũikaraga nake kũrĩa njikaraga, gwa cũcũ witũ. Nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria mena tata, mamu wa Mune, ndĩmere Ngai amarathime mũno na ameke wega nĩ ũndũ wa gũikara na niĩ wega. Ngeithie cũcũ witũ wa Thing'atĩ, cũcũ Nyaroko na bamĩrĩ yake yothe, ndĩmere nĩ ndĩmendete. Asante sana. Na nĩndamũgeithia njuge njĩtagwo Shadrack kana Shadi, nyumĩte harĩa Ngeca Limuru, na nĩ ngeithi ciakwa ũmũthĩ ti nyingĩ tondũ andũ arĩa ingĩageithia nĩ mageithio njeci ya boda, no nĩ ngũgeithia andũ acio a Ngeca othe na bamĩrĩ ya Ithĩrandũ kũrĩa Ngeca. Bamĩrĩ ya Ithĩrandũ nĩ anyu? Ĩĩ, ndĩ mũithĩrandũ. Njoke ngeithie Ng'ang'a hau Nyathũna wa Baraka na Pesh, othe ndĩmere acio nĩ njũĩ matikomete nĩ mathikĩrĩirie, na mũtumia wakwa etagwo Catherine, ndamũgeithia onake nĩ njũĩ nĩ athikĩrĩirie. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ ambagĩrĩria na mũtumia. Anjĩraga atĩrĩrĩ, Tigana na ũguo akwĩraga, icio nĩ thiri cia Anjĩra nĩ aramenya ngĩriganĩra. Shadi nawe, ko ũkiumbũra thiri. Cia mũciĩ. Eddie akuonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na karibu sana. Ndaigua backup yaku ĩ sawa. Thank you. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magũtigĩte kũ? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndiakĩrĩ o mĩethere-inĩ. Ĩni. Aya, tũgeithie wĩtwĩre wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Kevin Karanja wa Mbũrũ na wa Mbũi. Wa mbere nĩ Wambũi nĩ mami witũ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka. Njoke ndĩmũcokerie ngatho Kameme nĩ gũtũhe bado kanya gaka, na njokerie mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ gũtũthikĩrĩria. Nĩ angĩcagũrire gũkoma no ndanakoma. Njoke ngeithie mũtumia wakwa na kana gakwa me kũrĩa Mũcatha, mageithĩke mũno, mami witũ na baba witũ mageithĩke mũno. Mamu wanyu etagwo nyina wao? Etagwo nyina wa Kevin. Na ithe wa Kevin me Na ithe ha? wa Kevin me kũrĩa Mũcatha Ngũrwe. Ndĩmageithie marĩ othe, arĩa othe tũrutithanagia nao wĩra, ndĩmageithie marĩ othe, marĩ e kũrĩa Matata, ndamageithia marĩ othe, na Ngai wa muoyo endelee kũmarathima na arathime Kameme. Asante sana my brother, na nĩ haraka haraka tondũ DJ Karis ndĩrona njĩra. Mwathani arogocwo. Amen. Na niĩ njĩtagwo Joseph Maina wa Mũyũ. Mũyũ nĩ mami. Ũndũ wa mbere nĩ ngũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ na ũtukũ ũyũ mwega. Wa kerĩ nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ Kameme nawe Paũlũ nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ. Ngai arokũrathima na atũũre akwaramĩirie mĩhaka. Amen. Wa gatatũ nĩ ngũririkana mami arĩ o kũrĩa mũkũrwe-inĩ kũndũ gwĩtagwo Maganjo, etagwo Elizabeth wa Mũyũ wa Gĩthaiga. Nĩ ndamũgeithia mũno harĩa arĩ na sister ciakwa harĩa hothe cirĩ na brothers ciakwa. Ah, wa kerĩ nĩ ngũgeithia andũ kuma kũrĩa Gĩthũrai 45 Kona Mbaya, ngeithie Kĩnyua wa nduka, hetagwo Kona Mbaya harĩ horu. Ah, no nĩ hagĩtigire ũru ũcio. Ngeithie Kĩnyua wa nduka, ngeithie pastor wa, mwe, wa, wa, wa Mwea wa God of Our Peace Fellowship Church hau Kona Mbaya, na andũ othe arĩa manjũĩ a hau Kona Mbaya. Asante. Amen. Geithio nĩ mwarimũ. Geithĩkai. Twageithĩka. Nani, nani njĩtagwo DK Kangomi, gwitũ nĩ Gĩtwe. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ũmũthĩ no no ngeithie mami na baba, Wangarĩ na Ngomi, kana nyina Njeri na ithe wa Njeri. Na ngeithie Njeri, Wanjirũ, sister ciakwa ciothe na brother yakwa ĩmwe Ndũng'ũ, othe ndĩmageithie. Arimũ tũthomithagia nao kũrĩa Ngeca Poly, nao ndĩmageithie tũtongoretio nĩ mũnene witũ Mr George, na ngeithie Macharia, Rose na arĩa angĩ othe. Njoke ngeithie jeshi ya Ngeca yothe na yothe ya Gĩtwe. Ngai amũrathime. Amen. Geithio nĩ njamba ici cia kũrĩa nĩ Embu. Ĩni. Nĩ cia kũrĩa Rĩu aya Embu. nĩo megũthakaga keyboard, ũmwe nĩwe ũgũthakaga ndarama na moko, ũcio ũngĩ nĩwe ũgũthakaga kana nĩ solo kana nĩ ĩno ndikũmenyaga. Nĩ solo. Rĩu nyambe njokerie Ngai ngatho tondũ wa ihinda rĩu atũhe. Njoke njokerie ngũcokerie Paũlũ ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩta o rĩngĩ na njokerie mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Na ha marĩtwa njĩtagwo Steven kana Steve K na ndĩ mũhonoku, nĩ wega kuga ũguo. Na nĩ nyendete Jesũ. Amen. Reke ngeithanie Embu, brother nĩ ekũgeithania kũu ũguo. Othe nĩ maigua, me tuned. Andũ a Embu mũketheke muothe. Njoke ngeithie my wife etagwo Eunice Nyambura, ingĩaga kũmũgeithia nĩ ũru. Etagwo Eunice Nyambura na twana twakwa Purity na Haniel ndamũgeithia inyuothe. Njoke ngeithie my dad in law e kũrĩa Dagoretti na etagwo Peter Ngigĩ na our mom etagwo Lilian, Lilian Wairimũ. Ndamũgeithia inyuothe, Karisi na bamĩrĩ yaku, Steve, othe nĩndamageithia. Ndahĩngĩcĩka to ona mami witũ etagwo Wairimũ. Rĩu brother nĩ egũkĩgeithania. Thengiũ mũno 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 mũno. Asante sana. Mũthikĩrĩria wa Kameme ndakũgeithia. Ha marĩtwa nĩ Victor Wachira na ndĩ mũhonoku onaniĩ, nĩ nyendete Jesũ. Amen. Kamũ gagĩkena nĩ ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio nĩ mũthaka. Nĩ mwega. Niĩ bro ndana o nĩ ageithia Mathĩ. Mathĩ geithĩka wĩ hau Embu, ndakũgeithia. Njoke ngeithie my brother e harĩa Ngeca, nĩ aratũthikĩrĩria. Na cousin yakwa anjĩrire ndegũkoma ũmũthĩ, e kũrĩa kĩrĩa Naikuru. Aratũthikĩrĩria Naikuru na kanda ĩtagwo broker ya rũracio. Broker wenda gũthiĩ rũracio na ndũrĩ na kĩrĩa ĩtagwo ũguo anyway. Ĩtagwo Rose Kinyash. Ndamũgeithia. Asante. Nĩ mũgĩe na ũtukũ mwega na Ngai amũrathime. Amen. Mũndũ wa ngita. Tũmbe tũgeithio nĩ mũndũ wa ngita. O mũndũ wa ngita? Nĩ niĩ ndĩramũgeithanirie nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte. Etagwo Mishek Mugambi. Yes, nĩ mũthaki wa ngita. Na umĩte Kabete. Arega kũgeithania nĩkĩ? Oh, okay, okay, okay. Yes. Haya, gĩtũgeithie we. Na We ndona nĩ- tarĩ o wĩ mũirĩtu harĩ bandi ĩno yothe. Haya, gĩtũgeithie. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrĩega. Na niĩ ndĩ mwega na ngamenyererwo nĩ Kristo akahonokia. Niĩ njĩtagwo Esther Loving na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa gũtũhe kanya. Nĩũĩ kwĩ mũini ũinaga akauga mũndũ ũrĩa ũkundanagia maĩ onake no agakundio. Rĩu rĩ, Ngai atuĩke wa gũkũrathima nĩ tondũ wa gũtũhe kanya. Amen. Na akwararamĩrie mĩhaka. Na makĩria ũngĩkorwo na ihoya ũhoyaga mbere-inĩ ya Ngai rĩrũgamĩte, rĩkaga kũhinga Ngai arorĩhingia nĩ tondũ wa kanya gaka ka mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ niĩ ndiũĩ ndingĩanjia kũgeithia ũ na ndige ũ. Ndingĩgeithia mũndũ ũmwe. Niĩ nĩ nda create beef kũndũ guothe tondũ niĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nyingĩ. No nĩ ngũgeithia my sister e kũrĩa mwena wa Naivasha. Anjĩrire ũmũthĩ ndingĩaga kũmũtambũra tũtiũyaine. Na nĩ ndacokia ngatho, nĩ ndakũgeithia Gaceri na Ngai atuĩke wa gũkũrathima mũno na ngeithie andũ othe a Mwĩki na ndĩmwĩre Ngai amũrathime na acirika othe a kanitha wa Steward. Ndikũmũgweta o mũndũ na rĩtwa rĩake no nĩ ndamũgeithia inyuothe na Ngai atuĩke wa kũmũrathima na amwĩke wega. Na a Miriam me kũrĩa mwena wa diaspora maranjĩrĩte nĩ ma kũrĩa UK nĩ magũtuĩka a gũtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na arata aitũ othe a Encounter Eden. Ngai atuĩke wa kũmũrathima mũno. Asante sana. Amen. Rĩu no tũrigie na ma, ehe, eh, Marvin. Thank you mũno Paul. Yes. Nĩ gũtũnyita ũgeni gwa Kameme. Yeni, ha marĩtwa ngetwo Marvin Gitau. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu. Amen. Nĩ kũhonokia. Na haha nginyĩte no njuge nĩ Ebenezer. Ti hinya kana ũhoti wakwa, nĩ hinya na ũhoti wa Ngai. Yeni. Asante sana. Na Ngai kena nĩ gũkuona. We ndũrĩ na ndũrenda kũgeithia ũmũthĩ? Niĩ ngũgeithia ngũgeithia mafans othe a Kameme. Ngeithie mafans mothe ma Encounter Eden. Ngeithie masupport othe arĩa othe matũsupportaga. Arĩa othe matũsupportaga in any way, in any means. Nguga Ngai amũrathime mũno. Ndĩramenya mna follow na mna tu watch. Ngai amũrathime mũno. Amen. Ĩni. Rĩu rĩ, nĩ ndakena mũndũ ũgwĩtwo Marvin. Yeah. Nĩ mũkwenda gũka Friday? Oh, yes. Nĩ mũkwenda gũka Friday? Ĩni. Wega ta wega. Sawa, karibuni Friday. Ona Friday. Okai mũtungate. Ndamwĩrire kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩnene. Tondũ nĩ muonanĩtie wĩrutĩri. Mũthoni ta imagine andũ aya. Ona nduthi hau nja. Na nĩguo ndaririkanire Friday makĩinũka rĩ, kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndakuĩtwo nĩ brother yakwa kuma banana nginya etagwo atĩa harĩa he marori maingĩ ma mĩrigo. Ndirikana ũrĩa hetagwo. O ũrĩa hetagwo. No kĩngue mũndũ anyuaga rũhuho. Rĩu ndatarire ithaa rĩrĩa maumire haha. Ũgĩkinya Limuru nĩ makoragwo Ongeca. magandĩte moko. Koguo Ngai amũrathimage mũno. Ngai Na nĩ gũkaga mũgatungata mwĩrutĩire na mũtinogaga. Ngai amwĩkage maũndũ mega tondũ na ithuĩ tũrathimagĩrwo hau kĩgoco-inĩ kĩu. Ngai amũtũrie. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Marvin, ũngĩkorwo nĩ mũrĩ namba, ũngĩkorwo nĩ maybe mũndũ no ende kũmwĩta handũ, ũhiki, igongona, he namba ĩrĩa mũhũthagĩra? Ĩĩ, he namba ĩrĩa tũhũthagĩra nĩ 0722 0722 354 779. Mĩcokere rĩngĩ kahora. 0722 354 779. Ĩĩ, na no ũtũkore thĩinĩ wa Facebook ũtũ inbox. Nĩ ithuĩ twĩtaga Encounter Eden. Ĩĩ. Asanteni sana. Na ngagĩkena ũguo mũkĩhana mwĩ njamba njĩthĩ. Na tũrai kwa Ngai. Mũtungataga Ngai. Ũguo Friday na kũrĩa Gĩthũrai mũigĩte nĩ Sunday no? Na mũrahana ta mũrĩ ahĩngĩcĩku rĩrĩ. Kana Sunday mwĩ sawa? Me sawa, nĩ megwĩbanga na hau. Megwĩbanga. Marvin nĩ hau rĩ. Okay, yeah, kila kitu iko sawa. So asanteni sana, tokena koguo tucemanie Friday. Thank you so much. Asante sana. Bishop. Okay. Rĩu Paũlũ ti ũndũ tũkuga tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte mũno ũmũthĩ. Nĩguo. Na mũthikĩrĩria wa Kameme kũrĩa guothe arĩ nĩ njũĩ nake nĩ mũrathime. Na kwĩna andũ meho crusade-inĩ. Ndĩramerĩte nĩ ngũka kũgeithania. Na rĩu nĩ marĩtwa mao ngũcaragia haha. Na nĩ maga. Ko matigagũtuĩre. Ko matigakũnduĩra. Nĩ ndageria mũno. No mere Sunday kwĩna crusade. No Sunday kwĩna crusade. Na Friday no tũgoka. Na ndakinyia ngeithi cianyu arĩa othe mekũndũmĩte ngeithi na makanyandĩkĩra message merĩgĩrĩire nĩ gũka kũgeithania. Message nĩ ora nĩ ciora. Message ciora. Na nĩ wega nĩ kũnjĩhoka na ngeithi icio. No nguga atĩrĩrĩ, Friday nĩ ĩgakinya na nĩ ngacikinyia. Na crusade mũndũ kwĩna andũ mambĩrĩirie na ithuĩ by the way kuma Wednesday. Kwĩ mũndũ ũtũraga okaga hau o mũthenya o mũthenya. Kwĩna andũ matuĩte rĩu hau nĩho kanitha wao. Ngai aromarathima. Amen. Na ona wiki ĩno ĩngĩ hwaĩ-inĩ yakinya thaa 10 twakorwo tũkinyĩte hau. Na mũndũ nake mũini ũngĩenda kũina atũragoragia ngakorwo na platform ĩrĩa ya kũina ena rwĩmbo rwake nĩoke nĩoke aringithie rwĩmbo hau mwathani atũrĩa mũrathimĩte kĩheo gĩake no kĩreka atĩa no kĩrathiĩ na mbere na gũkũra. Nĩguo. Koguo no tũhingũrĩre andũ mĩrango ya gũka crusade, ya gũka gĩthomo, kũigua kiugo, kũigua wendo wa mwathani, tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũkora kũigua mwathani ũrĩa arenda gũtwĩra. Ningĩ ona ũcio mũini rĩ, Yes. ndoĩ kana hau nĩho mũrango wake ũkũhingũkĩra. Yes. Ningĩ atũire ethete ũrĩa nyĩmbo ciake cingĩkinya kameme. Niĩ ndĩroragĩra hau. Gũkũnya na igua ndorie Bishop nũ ũcio ũcio Nũ waina ũcio ũine rwĩmbo rũkũhanaga ũna. Nĩ rwake. Ũgĩũka Friday ũgoka naruo. Imagine. Na nĩ andũ matimenya ũrĩa Ngai hingũra mĩrango. Ndume harĩa ũrĩ ũke. Mũcemanio ũcio Ngai akũteithie. Ta rĩu andũ aya nona mwathani amahingũre mũrango. Nĩguo. Rĩu nĩ Friday cigana? Ithatũ. Ithatũ. Hey, Ngai ũromarathima. Na wĩra ũcio mararuta Ngai thiĩ na mbere na kũũtheremia. Koguo Paũlũ tũkũrĩkĩrĩria na mũndũ ũngĩenda namba yakwa ya thimũ no nyende kũmĩcokera rĩngĩ nĩgetha no akorwo rĩngĩ akĩenda gũka ibada Sunday kana no ende kũmenya harĩa kanitha ũrĩ kana harĩa crusade ĩrĩ na no rĩngĩ no arigwo. Namba ĩno nĩyo kũhũra kana wandĩke message o namba ĩyo yakwa 0721 116644 no njokere rĩngĩ 0721 116644. Wona wahũrĩra thimũ nĩ tũkwaranĩria na andũ arĩa megũkĩenda gũtuĩka a peacemakers nao no kwandĩka message namba-inĩ ĩyo ũkandĩka kwanyu nĩ kũ na Rĩtwa, peace. rĩtwa tũkwambagia kĩ? Peace, rĩtwa, na kwanyu nĩ kũ. Na kwanyu nĩ kũ. Wanyandĩkĩra namba-inĩ ĩyo kana nĩ WhatsApp kana nĩ message ya kawaida nĩ ngũcoka nawe ngwarĩrie thutha ũcio na Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩgetha nĩ wega tũhoere nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya, tũhoe nĩ ũndũ wa family citũ, tũhoe nĩ ũndũ wa makanitha maitũ, na mũndũ angĩtũra atekũhoya tondũ tene taugaga atĩrĩrĩ atĩ mathĩna nĩmo irio cia mũgendi na ruo na gũtangĩka na mĩnyamaro. No twamenyire irio cia mũgendi nĩ mahoya. Nĩguo. Icio nĩcio irio. Ko tũkũhoya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na Ngai nĩegũtũrathima. Amen. Mwathani ndagũtĩĩa ndauga nĩ wega. Nĩ wega nĩ gũtwarĩria na njĩra nene mũno. Nĩ wega nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkũgoce ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndahoya Ngai witũ nĩgetha wamũkĩre ũgoci wothe. Nĩ tũkũhoire tũkĩambĩrĩria atĩ wona watũma tũkinye mũico nĩ tũgũcokeria ngatho. Rĩu ngatho ici Mwathani nĩ ciaku, ũhoti wothe nĩ waku na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku Mwathani. Kĩrathime redio-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ, rathima atangathi othe wambĩrĩrie na Paũlũ Mwathani na Mwathani ũrathime Mũthoni ona othe arĩa matangathaga. Athikĩrĩria nao Mwathani ndũkamatige. Ngai witũ ndahoya ũmarathime. Arĩa nao monjorithagia gũkũ kwa Kameme kau ka mũingĩ nao Mwathani ũromarathima. Ndahoya Ngai witũ mũndũ wothe kĩrathimo gĩaku Baba. Ona ningĩ tũrathime nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngai witũ tũkũhoya thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũtũigane na ũtũhumbĩre na ũtũtũrie Mwathani. Rathima atongoria aitũ ũmekĩre wega na kanua gothe Mwathani karĩa kangĩtumũka kwaria karie maũndũ mega maũndũ ma ũtheremu wa bũrũri ũyũ. Ona ningĩ Ngai witũ tũkũhoya thayũ ona ningĩ kĩrathimo kĩrĩa Mwathani ũheanaga rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Tũgũcokeria ngatho twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũikarania na ithuĩ ũtukũ wothe. Arĩa Mwathani marĩ ngari-inĩ oro marathime kũrĩa guothe marathiĩ, arĩa me mawĩra-inĩ onao Mwathani marathime, arĩa nao mathiĩ gũkoma onao marathime Mwathani. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya na tũcokia ngatho. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.